kwehumba ciothe nowe ũhea muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiagia ũgĩthengia hinya waku ndingĩikara gathaka we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũigua niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩ nĩ tũkĩre na igũrũ tũkĩre na igũrũ tũgoce Ngai. Ukanyenda hingo ciothe. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa mothe, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa mothe, ndĩgocaga Ngai wakwa. Hallelujah. Ndĩgocaga Ngai wakwa, ndĩgocaga Ngai wakwa. Amen. Matukũ makwa mothe ngũrũgĩra Ngai wakwa. Hallelujah. Ngũrũgĩra Ngai wakwa, ngũrũgĩra Ngai wakwa. Amen. Matukũ makwa mothe ngwambararia Ngai wakwa. Hallelujah. Ngwambararia Ngai wakwa, ngwambararia Ngai wakwa. Amen. Matukũ makwa mothe baba nĩ ũkenaga rĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Ũkenaga hĩndĩ Rĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire, baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Ũkenaga. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire, kwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai, kwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai, tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ tũiguaga. Ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga, tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Twĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga, twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai, twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai, marĩtwa nĩ Bwana asifiwe. Mũrĩega rũcinĩ, rekei tũhoe. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa, twakwambararia na twanenehia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩega na nĩ itheru. Tweneana moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ twĩna ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũtũrehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũkwambararie na tũgũtĩe na tuge wĩ mwega Mwathani, ona tuge nĩ wagĩrĩire. Tũkirĩre mehia maitũ marĩa twĩhĩtie tũkĩmenyaga ona kana tũtekũmenya, na wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ wa matu-inĩ gũtũhitha na gũtũthambia na thakame yaku nĩgetha tũrute igongona rĩngĩtĩkĩrĩka. Ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ na ũtũtongorie nĩ ũndũ wa tha ciaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe thĩinĩ wa service ya gĩathĩ. Ikarai thĩ, karatathi namba 70. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuhere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magĩrĩru-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Nĩ ngũthoma maathani, tũrĩcokanĩria ithuothe harĩa mũico-inĩ. Ngai nĩ aririe mohoro maya akiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ, ndũkanethondekere mũhianĩre mũhianano mwacũhie, ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, ririkanaga mũthenya wa thabatũ wamũrage, tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũheetwo nĩ Jehova Ngai waku, ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, kana ndegwa yake kana ndigiri yake, kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Tũthomerwo ihoya rĩa mũthenya, ithomo na injiri irũmanĩrĩre. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 18 thutha wa ũtatũ. Rekei tũhoe. Mwathani, twagũthaitha ĩtĩkĩra kũhe andũ aku wega waku nĩgetha momĩrĩrie magerio-inĩ ma thĩ ĩno na ma mĩĩrĩ na ma Caitani, na ũtũme makũrũmagĩrĩre we o Ngai wiki na ngoro theru na gwĩciria gũtheru, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Sema iende mbele, maana tunasema. Nĩ tũkuona ithomo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria, mũrango ũcio wa 17, twanjie mũhari ũcio wa mbere tũkinyie wa kenda. Kĩambĩrĩria 17, kwambĩrĩria hau kamũhari ka mbere. Na rĩrĩ, rĩrĩa Abrahamu akorirwo arĩ wa mĩaka 99, Jehova akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mũrungu ũrĩa mwene hinya, tũũra ũthiaga ũtekuma harĩ niĩ na ũtuĩke mũkinyanĩru. Na niĩ nĩ ngwĩkĩra kĩrĩkanĩro gitũ nawe, na nĩ ngatũma ũkirĩrĩrie gũthegea. Nake Aburahamu akĩĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ, nake Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ hakwa-rĩ, nĩ kũrĩkanĩra ndarĩkanĩra nawe, nawe nĩ ũgũtuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ mũno. Ona ningĩ kuma rĩu ndũgũcoka gwĩtwo Aburamu, ũrĩtagwo Iburahĩmu, nĩ ũndũ nĩngũtuĩte ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ mũno, na nĩngatũma ũciarũrũke na ndũme ũtuĩke ndũrĩrĩ nyingĩ, O na ndũme thĩinĩ waku kuume athamaki. Na nĩngatũũra nũmĩtie kĩrĩkanĩro giitũ nawe, o na mbeũ yaku ya thutha, o gwata njiarwo ciayo ciothe, nĩgetha gũtuĩke kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene, gĩa atĩ nduĩke Ngai waku na wa mbeũ yaku ya thutha. Naguo bũrũri ũyũ ũtũire wĩ mũgeni, o bũrũri ũyũ wothe wa Kaanani-rĩ, nĩwe ngahe, o na mbeũ yaku ya thutha, ũtuĩke wanyu kĩũmbe tene na tene. Na niĩ-rĩ, nĩngũtũũra ndĩ Ngai wayo. Ningĩ Ngai akĩĩra Iburahĩmu atĩrĩ, nawe ũhoro waku-rĩ, tũũra ũrũmĩrĩire kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩakwa, we mwene na mbeũ yaku ya thutha, o gwata njiaro ciayo ciothe. Na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ũhoro mwega wa ũhonokio witũ ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Luka thĩinĩ wa mũrango wa 18, tũkĩambĩrĩria gũthoma mũhari wa mbere. Luka 18, tũkĩambĩrĩria gũthoma mũhari wa mbere, karatathi 1193. Nake akĩmahe ũhoro na ngerekano, akĩmaruta atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhoyaga Ngai hingo ciothe mategũtirika. Akiuga atĩrĩ, itũũra rĩmwe nĩ kwarĩ mũtuanĩri ciira ũrĩa ũtetigagĩra Ngai kana agaconokera mũndũ. Na rĩrĩ, itũũra-inĩ rĩu nĩ kwarĩ mũtumia wa ndigwa, nake nĩ aathiaga harĩ we kaingĩ akamwĩra atĩrĩ, ndĩhĩra kũrĩ mũndũ ũrĩa tũrĩ na ũthũ na ndĩhĩria kũrĩ mũndũ ũrĩa twĩ na ũthũ nake. Nake akĩrega ihinda, na thutha agĩcoka akĩra ngoro yake atĩrĩ, ona itetigagĩra Ngai na ndiconokagĩra mũndũ, ĩndĩ tondũ mũtumia ũyũ wa ndigwa nĩ andangaga-rĩ, nĩ ngũmũrĩhĩria, nĩgetha atige gũcoka kũnogia na gũka haha hingo ciothe. Nake Mwathani akiuga atĩrĩ, iguai ĩrĩa mũtuanĩri ciira ũcio mũũru oiga. Githĩ nake Ngai ndangĩrĩhĩria andũ ake arĩa ethurĩire, ona arĩa mamũkayagĩra mũthenya ona ũtukũ, ona angĩmaikaria ihinda? Ngũmwĩra atĩrĩ, nĩarĩmũrĩhĩria narua. No rĩrĩ, rĩrĩa mũrũ wa mũndũ agacoka, anga nĩagakora andũ metĩkĩtie gũkũ thĩ? Tumbũre ciugo cia wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie, ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe. Akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ithe witũ. Nake nĩagacoka na ũnene acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia. Ningĩ nĩ Na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tigagai kwĩigĩra indo cianyu gũkũ thĩ, kũrĩa indo irĩagwo nĩ mĩmenyi na kũrĩa aici matũrĩkagia makaiya. Tũikare thĩ, kwaya ĩke presentation yao nĩgetha tũkorwo tũkĩharĩria ũhoro wa kĩbatithio. Kwaya ĩine rwĩmbo tũkorwo tũkĩharĩria. Akĩguciaga na wendo akĩnjĩta Jesu Mwokozi nĩagoka rĩngĩ naguo nĩ wa kũngenia mũno na nĩnjũĩ wega nĩngamuona agĩũka kũrĩ niĩ agĩũka kũ agĩũka kũ agĩũka kũ agĩũka kũ na nĩnjũĩ wega nĩngamuona agĩũka kũrĩ niĩ agĩũka kũ agĩũka kũ agĩũka kũ agĩũka kũ na nĩnjũĩ wega nĩngamuona agĩũka. Thengio mũno kwaya. Tũretĩkia ũguo nĩguo mũkũgũthiriria rwĩmbo kũrĩa Karura. Ũmũthĩ kwaya nĩ ĩrathiĩ macindano Karura, koguo nĩkĩo mũrona maikarĩte ũguo, na nĩ njũĩ Ngai nĩwe gũkĩmahotithia gwĩka ũguo. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩgetha tũ invite andũ arĩa marabatithio. Ĩno nĩ nene mũno ndigũkua, ũkahũthĩra ĩyo yaku. Nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ngĩiganĩra manjĩrire, ngĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Thank you. Ikarai thĩ. Andũ aya inyuĩ nyenda mũno, tondũ andũ othe nĩ magĩrĩirwo mahu na magĩciarĩrwo mehia-inĩ, na nĩ ũndũ wa ũrĩa maikarĩte na mwĩrĩ matingĩhota gũkenia Ngai, no matũraga mahĩtagia magĩkaga maũndũ maingĩ matarĩ mega. Na ningĩ tondũ mũhonokia witũ Jesu Kristo nĩoigire atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai atambĩte gũciarwo rĩngĩ na maĩ na Roho Mũtheru. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũhoe Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, nĩgetha ahe andũ aya na tha ciake na wega wake ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa mũciarĩre, nĩgetha na nĩguo wa kũbatithio na maĩ na Roho Mũtheru, na matuo andũ a kanitha mũtheru wa Kristo matuĩke ciĩga irĩ muoyo ciaguo. Tũthiĩ na mbere. Ngai mwene hinya wothe na ũtathiraga, we wahonokirie Nuhu na rũciaro rwake na thabina matikorĩre maĩ-inĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, na ningĩ ũgĩtongoria ciana cia Isiraeli andũ arĩa maarĩ aku makĩhĩtũka Iria Itune na matione ũũru, nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke ngerekano ya ũbatithio waku mũtheru. Ona ningĩ ũkĩamũra maĩ na ũndũ wa ũbatithio wa mũrũguo mwendema Jesu Kristo rũĩ-inĩ thĩinĩ rũrĩa rwĩtagwo Jorodani, matuĩke ma gũthambia mehia meherio na ũndũ mũhithe. Nĩtũgũthaitha atĩ ũrore andũ aya na ũmaiguĩre tha nĩ ũndũ wa tha ciaku itangĩgereka, na ũmathambie na ũmatherie na hinya wa Roho Mũtheru, nĩgetha mahonokio kũrĩ marakara maku na matuĩke andũ a thabina ya kanitha wa Kristo kũna, na ningĩ magĩikara marũmĩte makwĩhokete na makenete nĩ ũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra makũrwo nĩwe, na matũũre mendaine mahĩtũke ndihũ cia thĩ ĩno ĩthĩnanagia, nĩgetha o thutha magakinya bũrũri ũrĩa wa muoyo ũtagathira, na makaga kuo hamwe nawe tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũtakuaga, mũteithia wa andũ arĩa othe mabataire na mũtangĩri wa arĩa othe moragĩra kũrĩ we, ũmateithie. Nawe nĩwe muoyo wa arĩa magwĩtĩkĩtie ona kũriũka kwa arĩa makuĩte. Nĩtũgũgũkaĩra nĩ ũndũ wa andũ aya, nĩgetha rĩu marehwo ũbatithio-inĩ waku mũtheru mone kuoherwo mehia mao nĩ ũndũ wa gũciarwo rĩngĩ na Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra andũ aya mwathani, o ta ũrĩa mũrũguo mwendema eranĩire rĩrĩa oigire, hoyai na nĩmũkũheo, mathai na nĩmũkuona, ringaringai na nĩmũkũhingũrĩrwo. Ũguo no gĩtũhe ithuĩ arĩa tũkũhoya. Ĩtĩkĩra atĩ ithuĩ arĩa tũgũcaria tuone, na arĩa tũkũringaringa mũrango, nĩgetha andũ aya mone kĩrathimo Gĩtagathira gĩa gũthambio gwaku kwa na igũrũ, na makene nĩ ũndũ wakĩo, na ningĩ makagaya ũthamaki waku wa tene na tene ũrĩa weranĩire na kanua ka Kristo mwathani witũ atĩ nĩ ũkaũheana. Na rĩrĩ, thikĩrĩria ciugo cia ũhoro ũrĩa mwega ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ Johana mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru, gĩcunjĩ kĩa mũrango wa 3 na gĩcunjĩ kĩa mbere. Na rĩrĩ, kwarĩ mũndũ wa thiritũ ya Afarisai wetagwo Nikodemu, na aarĩ mũnene wa Ayahudi. Ũcio agĩthiĩ kwĩ Jesũ ũtukũ akĩmwĩra, Rabii, nĩ tũĩ atĩ ũrĩ mũrutani umĩte kũrĩ Ngai, amu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka maũndũ maya wĩkaga Ngai atarĩ nake. Nake Jesũ agĩcokia akĩmwĩra, ndakwĩra atĩrĩ ma, o mũndũ aga gũciarwo rĩngĩ ndangĩhota kuona ũthamaki wa Ngai. Nikodemu akĩmũũria atĩrĩ, mũndũ ahota atĩa gũciarwo e mũkũrũ? Ahota gũtonya nda ya nyina hingo ya kerĩ aciarwo? Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, ndakwĩra nama nama, mũndũ aga gũciarwo rĩngĩ ndangĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ nĩ mwĩrĩ, na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho nĩ roho. Tiga kũgega nĩ ũndũ ndakwĩra, no mũciarwo rĩngĩ. Rũhuho rũhurutanaga kũrĩa rũkwenda, nawe ũkaigua rũkĩgamba, na ndũĩ kũrĩa rumaga kana kũrĩa rũthiaga. Noguo mũndũ o wothe ũciarĩtwo nĩ roho. Tũthiĩ na mbere, andũ arĩa marabatithio metĩkĩre marũgame. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũũraga hingo ciothe, nawe Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tũgũkũgatha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwĩta nĩgetha tũmenye wega waku na tũkwĩhoke. Tũma tũmenye makĩria na tũkwĩhokage tũũmĩrĩirie makĩria hingo ciothe. He andũ aya roho waku mũtheru nĩgetha maciarwo rĩngĩ, na ũtũme makagaĩrwo kũhonokio gũtagathira nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe nawe na roho mũtheru rĩu ona mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Atĩrĩrĩ, andũ aya inyuĩ nyenda mũno, o inyuĩ mũkĩte haha mũkĩenda kũbatithio, nĩ mwaigua ũrĩa andũ aya monganĩte haha mahoya atĩ Mwathani witũ Jesu Kristo etĩkĩre kũmwamũkĩra na kũmũrathima na kweheria mehia manyu, na ningĩ kũmũhe ũthamaki wa igũrũ, o naguo muoyo ũrĩa ũtagathira. O na ningĩ nĩ mwaigua atĩ Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ eranĩire thĩinĩ wa ũhoro wake mũtheru atĩ nĩ akaheana maũndũ marĩa mothe twahoya, na kĩĩranĩro kĩu we mwene ndakaga kũririkana, no mũno nĩ ageka nama ta ũrĩa eranĩra. Nĩ ũndũ ũcio, tondũ wa kĩĩranĩro kĩu gĩa Kristo, nĩ mwagĩrĩirwo inyuĩ ene nĩ kwĩranĩra nama hĩndĩ ĩno arũgamĩrĩri anyu marĩ ho, ona andũ aya othe monganĩte haha, atĩ nĩ mũkũrega Caitani na mawĩra make mothe, na nĩ mũrĩtĩkagia hingo ciothe ũhoro mwega wa Ngai, na nĩ mũrĩiguaga maathani make na mwĩkage o ta ũrĩa aathanĩte namo. Okay, andũ arĩa marabatithio nĩ tũkũmoria ciũria. Atĩrĩrĩ, nĩ mũkũrega Caitani na mawĩra make mothe, na nguthi itarĩ na bata, o na mwago wa thĩ ĩno, o na ningĩ kwĩrirĩria maũndũ ta maya, ndũkanamarũmĩrĩre kana ũtongorio nĩmo. Mũcokie nĩ ngũmarega mothe. Atĩrĩrĩ, nĩ wĩtĩkĩtie Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ningĩ nĩ wĩtĩkĩtie Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ, ũrĩa waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, na atĩ nĩ anyaririrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, na akĩambwo mũtĩ igũrũ, na agĩkua, na agĩthikwo, na agĩikũrũka kwa ngoma, na ningĩ atĩ mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire akiuma kũrĩa akuũ akĩhaica igũrũ, na atĩ rĩu nĩ aikari guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, na atĩ nĩ akoima kũu oke gũkũ Acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ wĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mũcokie maũndũ maya mothe nĩ ndĩmetĩkĩtie nama nama. Atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda ũbatithio wĩtĩkio-inĩ ũyũ? Haya, atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩkaga maũndũ marĩa Ngai endaga wĩkage, na ũiguage maathani marĩa matheru make ũmarũmagĩrĩre, na ũthiage na mĩthiĩre yerekanĩrĩire namo matukũ mothe ma muoyo waku. Nĩ ndĩrĩkaga ũguo. Tũthiĩ na mbere na kũhoya. Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ Adamu wa tene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ aya athikwo, nĩgetha thĩinĩ wao hacoke hoime mũndũ ũngĩ ũrĩa mwerũ, tuge ameni ithuothe. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ merirĩria mothe ma mwĩrĩ makue thĩinĩ wao, na atĩ maũndũ marĩa mothe ma roho maikare na makũre thĩinĩ wao. Ĩtĩkĩra gũtũma magĩe na hinya nĩgetha mahote gũtoria Caitani na thĩ ĩno na maũndũ ma mĩĩrĩ yao. Mwathani Ngai, we mũgathe nawe ũtũraga hingo ciothe, nawe wathaga maũndũ mothe mĩndĩ na mĩndĩ. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ tondũ wa tha ciaku andũ aya meruta haha matuĩke andũ aku. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio twĩkaga na ningĩ na maheo maũndũ mega ma igũrũ na mũcara wa tene na tene nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ witũ. Tũthiĩ na mbere, arũgamĩrĩri othe mũrũgame na igũrũ. Mũndũ wothe wĩna mũndũ ararũgamĩrĩra arũgame na igũrũ. Tũthiĩ na mbere. Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũraga hingo ciothe, we mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa mwende mũno woirire maĩ na thakame rwaru-inĩ rwake rwĩ bata mũno, ningĩ ũrĩa wathire arutwo ake mathiĩ magatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo ake, makĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thikĩrĩria twagũthaitha mahoya ma gĩkundi gĩkĩ, na wamũre maĩ maya matuĩke ũhoro ũrĩa wa hitho wa gũthambia mehia ma andũ mahere, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ andũ arĩa mekũbatithio thĩinĩ wamo rĩu maiyũrwo nĩ wega waku, na maikarage hingo ciothe marĩ a thiritũ ĩrĩa ya ciana ciaku iria ikwĩhokete na iria thure, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Andũ arĩa marabatithio rĩu nĩ marehwo. Twambĩrĩrie harĩa mũico. Nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Hei mũndũ ũyũ rĩtwa Alice Wairimũ, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twetĩkĩra mũndũ atonye thĩinĩ wa gĩkundi kĩa rũru rwa Kristo, na nĩ twamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba rũtuĩke kĩmenyithia gĩa atĩ gwata rĩu ndakaigua thoni kumbũra atĩ nĩehokete Kristo ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ, Na gĩa atĩ nĩ arĩrũaga na mehia na thĩno na caitani omĩrĩirie kĩbebero-inĩ gĩake, aikarage e mũthigari wa ma wa Kristo na ndungata yake nginya rĩrĩa matukũ make magathira. Amen. Hei mũndũ ũyũ rĩtwa Rose Wangui, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thiĩ ũturie maru harĩa. Acio angĩ na ihenya. Hei mũndũ ũyũ rĩtwa Joyce Nyakĩo, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Join your colleague pale kwa rĩrũ. Hei mũndũ ũyũ rĩtwa Susan Wangarĩ, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hei mũndũ ũyũ rĩtwa Becky Wangarĩ, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Haya, thiĩ harĩa. Mercy Wambui, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Karibu. Hei mũndũ ũyũ rĩtwa Samuel Kamau Karanja. Samuel Kamau Karanja, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hei mũndũ ũyũ rĩtwa Franklin Wagasha. Franklin Wagasha Wambui, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twetĩkĩra mũndũ ũyũ atonye thĩinĩ wa gĩkundi kĩa rũru rwa Kristo, wacha kuinama, na nĩ twamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, twamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, nĩ twamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, nĩ twamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, nĩ twamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, twamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, twamwĩkĩra rũri rwa mũtharaba, rũtuĩke kĩmenyithia gĩa tarĩu matikaigua kumbũra thoni atĩ nĩ mehokete Kristo ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ, na gĩa atĩ nĩ marĩrũaga na mehia na thĩno na caitani momĩrĩirie kĩbebero-inĩ gĩake, na maikarage marĩ thigari ciama cia Kristo na ndungata ciake nginya rĩrĩa matukũ mao magathira. Ngĩgĩa thayũ rĩrĩa manjĩrire, ngĩgĩa thayũ rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, ngĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire, ngĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire, ngĩiganĩra rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ. Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tũgũkũgatha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwĩta nĩgetha tũmenye wega waku na tũkwĩhoke. Tũma tũmenye makĩria na tũkwĩhokage tũmĩrĩirie hingo ciothe. He andũ aya roho waku mũtheru nĩgetha matũũre me ndungata ciaku na magakinyĩra irĩkanĩro ciaku Nĩgetha maciarwo rĩngĩ na magaĩrwo kũhonokio gũtagathira tondũ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe nawe na Roho Mũtheru Ngai ũmwe tene na tene. Atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya nĩ meranĩra inyuĩ mũrĩ ho atĩ nĩ marega Shaitani na mawĩra make mothe na mehokage Ngai na mamũtungatagĩre, nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũririkana atĩ ũhoro ũyũ wanyu ũhoro atĩ nĩ ũhoro wanyu na nĩ wĩra wanyu kũmaririkanagia atĩ mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro ona ciugo iria moiga andũ aya monganĩte meho ona mũno inyuĩ arũgamĩrĩri ao arũgamĩrĩri ao arĩa mũthurĩtwo nĩo mwĩho nĩ maũndũ manene na ningĩ nĩ wega atĩ mũmatarage maciragĩre na kĩyo kĩnene kũrutwo wega ũhoro wa mwathani ũhoro mũtheru wa Ngai nĩgetha maikare o wega na mamenye mwathani witũ Jesu Kristo makĩria na ningĩ maikarage mamũrũmĩrĩire marũmĩrĩire Ngai na marĩ athingu na ahoreri matukũ maya mao mothe me thĩ ĩno. Rũgamai inyuĩ arĩa twabatithia ona inyuĩ mwehumba Kristo nĩ ũndũ wa kũbatithio nĩ ũhoro wanyu ona nĩ wĩra wanyu o taguo gũthiaga na mĩthiĩre yerekanĩrĩire na ũhoro ũcio mwĩtĩtwo mũtuĩke Akristiano na ningĩ o ta ũrĩa kwagĩrĩire ciana cia ũtheri thiage tondũ nĩ mwatuo ciana cia Ngai na cia ũtheri nĩ ũndũ wa kwĩhoka Jesu Kristo. Mũririkanage atĩ kũbatithio nĩ mũririkanage atĩ kũbatithio nĩ gwa gũtuonia ũhoro ũyũ tumbũraga ũrĩa ũtariĩ na ũhoro ũcio nĩ ũũ kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo ekire na gũtuĩka take atĩ o ta ũrĩa we akũrire na akuire na agĩcoka agĩtũriũkĩra o ũguo no taguo ithuĩ tũbatithĩtio nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkua ũhoro-inĩ wa mehia tũtigane namo na tũriũke ũhoro-inĩ wa maũndũ marĩa ma ũthingu tũtũmage merirĩria maitũ mothe moru na marĩa matarĩ mega makue nĩgetha tũthiage o mũthenya na mĩthiĩre ya maũndũ marĩa magĩrĩire na tũrũmĩrĩire Ngai. Bwana asifiwe. Inyuĩ arĩa mwarĩkio kũbatithio ithe mũtikĩbundithĩtio wega ũhoro wa mwathani Jesu na mũkerwo mwathani Jesu nĩ mũhonokia na nĩwe ũkũraga andũ mehia-inĩ rĩu mũkĩmenya nĩ mwambĩrĩria rũgendo rwerũ rwa kwĩhoka Ngai na kũmwenda na kũmwĩtigĩra na gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yerekanĩrĩire na ũrĩa kwenda kwa Ngai gũtariĩ. Rĩu nĩ ngwenda andũ arĩa mabatithirio me ciana no gũka mogũka haha tũmahoere nĩgetha tũmaneane mathiĩ makaigĩrĩrwo moko tondũ ũguo nĩguo tweranĩire. Koguo andũ acio othe marathiaga kĩrathi arĩa marageithio moke nĩgetha tũrĩkie. Ndagwĩtĩkĩria ũthiĩ na mbere na kĩrathi kĩa moko na gũtũũra nyũmba-inĩ ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Simon, onawe nĩ ndagwĩtĩkĩria rĩu nĩgetha ũthiĩ thĩinĩ wa kĩrathi kĩa moko na ũtũũre nyũmba-inĩ ya Ngai ũmwĩhokete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. George, onawe nĩ ndagwĩtĩkĩria nĩgetha kuma rĩu ũtonye thĩinĩ wa kĩrathi kĩa moko ũtũũre wĩhokete Ngai na ũtũũre nyũmba-inĩ ya Ngai matukũ matarĩ na mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. John DeRoy, onawe nĩ ndagwĩtĩkĩra nĩgetha ũtonye kĩrathi-inĩ kĩu kĩngĩ na ũtũũre thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ũrũmĩrĩire Ngai na ũmwendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Abigail, nawe nĩ ndakwamũkĩra rĩu na nĩ ndagwĩtĩkĩra nĩgetha ũtonye kĩrathi-inĩ kĩu kĩngĩ. Ũtũre wendete Ngai na ũrũmĩrĩre Ngai matukũ mothe ma muoyo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Charis, onawe nĩ ndagwĩtĩkĩra ũtonye kĩrathi-inĩ kĩu kĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na ũtũre wendete Ngai na ũmũrũmĩrĩire matukũ mothe ma muoyo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nelly, onawe nĩ ndagwĩtĩkĩra nĩgetha ũtonye kĩrathi-inĩ kĩu kĩngĩ, ũtũre wendete Ngai na ũtũre ũmũrũmĩrĩire na ũmũmenyete wega matukũ mothe ma muoyo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Sorry? Oh, Whitney, onawe nĩ ndagwĩtĩkĩra nĩgetha ũtonye kĩrathi-inĩ kĩu kĩngĩ, wende Ngai na ũmũrũmĩrĩre matukũ marĩa mothe ũgũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Brian, nawe nĩ ndakwamũkĩra nĩgetha ũtonye kĩrathi kĩu kĩngĩ, ũtũre wendete Ngai na ũmũrũmĩrĩire na ũtũre nyũmba ya Ngai matukũ matarĩ mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Titus, onawe nĩ ndagwĩtĩkĩra na nĩ ndagwĩtĩkĩria nĩgetha ũthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ, ũtũre ũmenyete Ngai na ũmwendete na ũmũrũmĩrĩre, ũtũre nyũmba-inĩ yake matukũ matarĩ na mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kevin, nĩ ndagwĩtĩkĩra onawe nĩgetha ũthiĩ na mbere na kĩrathi, ũtũre wendete Ngai na ũmũrũmĩrĩire, ũtũre nyũmba ya Ngai matukũ matarĩ na mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Alvin, onawe nĩ ndagwĩtĩkĩra na nĩ ndakwamũkĩra rĩu ũthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ, ũtũre nyũmba-inĩ ya Ngai na ũtũre ũmenyereire maathani ma Ngai, ũtũre kuo matukũ matarĩ na mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ian, onawe nĩ ndagwĩtĩkĩra na ndakũhe rũtha rwa gũthiĩ na mbere, tũra nyũmba-inĩ ya Ngai na ũtũre wendete Ngai na ndũkanoime kuo matukũ mothe ma muoyo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Eddie, onawe nĩ ndakwamũkĩra thĩinĩ wa kĩrathi kĩu kĩngĩ, ũtũre thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũthikagĩrĩrie ũhoro wake mwega mũtheru na ndũkanoime kuo, ũtũre kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Michael, onawe nĩ ndagwĩtĩkĩra nĩgetha ũthiĩ na mbere na kĩrathi, ũtũre thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũthikagĩrĩrie ũhoro ũrĩa mũtheru wa Ngai na ũwathĩkagĩre, ũtũre kuo matukũ mothe ma muoyo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Sylvia, onawe nĩ ndagwĩtĩkĩra ũtonye kĩrathi-inĩ kĩu kĩngĩ, ũtũre thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na ũtũre wendete Ngai, ũmũmathaga na ũmũrũmagĩrĩra matukũ mothe ma muoyo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Richard, onawe nĩ ndagwĩtĩkĩra ũthiĩ na mbere, ũtũre thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na wĩrirĩrie kũgwatĩria kiugo kĩa Ngai ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku matukũ marĩa mothe ũgũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Grace, onawe nĩ ndagwĩtĩkĩra nĩgetha ũthiĩ na mbere, wĩrirĩrie gũtũra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũthikagĩrĩrie ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na ũũtĩage na ndũkanoime kuo, ũtũre kuo matukũ maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Teresia, onawe nĩ ndagwĩtĩkĩra nĩgetha ũthiĩ na mbere, ũtũre thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũthikagĩrĩrie ũhoro mwega ũrĩa mũtheru wa Ngai ũkĩrutanwo na ũtũre thĩinĩ wa ngoro yaku matukũ mothe marĩa ũgũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Miriam, Miriam, onawe nĩ ndagwĩtĩkĩra nĩgetha ũthiĩ na mbere, ũtũre thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũtũre wendete Ngai na ũmwĩtigĩrĩte na wĩriragĩria gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yerekanĩrĩire matukũ marĩa mothe ũgũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Beverly, onawe nĩ ndagwĩtĩkĩria gũthiĩ na mbere na wĩtĩkĩre gũtũra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai na ũkĩgwatagĩrie mũtũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Stella, onawe no ndagwĩtĩkĩra ũthiĩ na mbere na ũtũre thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai matukũ marĩa mothe ũgũtũra muoyo, ũtũre wendete Ngai, ũthikagĩrĩria kĩrĩra gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Claire, nawe nĩ ndagwĩtĩkĩria gũthiĩ na mbere Wĩrirĩrie gũtũũra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũmwendage na ũmwĩtigagĩre, na ũthingatage kĩrĩra kĩa ma na wĩhokeku matukũ marĩa mothe ũgũtũũra muoyo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Enoch, wow, ye utaishi miaka mingi kama Enoch. Onawe wĩrirĩrie gũtũũra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na ũtũũre wendete Ngai ta Enoku ũrĩa wa kĩrĩkanĩro, matukũ marĩa mothe ũgũtũũra muoyo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Miriam, onawe nĩ ndagwĩtĩkĩra nĩgetha ũthiĩ na mbere, ũtũũre thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũmwendage na ũmwĩtigagĩre, na ũcaragie na ũthingatage ũthingu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Dennis, onawe nĩ ndagwĩtĩkĩra ũthiĩ na mbere, wĩrirĩrie gũtũũra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kĩambĩrĩria gĩaku kĩrĩkĩrĩro gĩaku gĩgatuĩka kĩa goro gũkĩra kĩrĩkĩrĩro gĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Gathango, nawe nĩ ndagwĩtĩkĩra nĩgetha ũthiĩ na mbere na wĩrirĩrie gũtũũra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ũreke kiugo kĩa Ngai gĩtuĩke mũthithũ na wĩtigĩre Ngai matukũ marĩa mothe ũgũtũũra muoyo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Imani, Imani, onawe nĩ ndagwĩtĩkĩria nĩgetha ũthiĩ na mbere na wende Ngai na ũmũtũũrĩre. Wĩrirĩrie kũthiaga na ũtheru na ũthingu, na ũtũũre kĩgongona-inĩ matukũ mothe ma muoyo waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana ici. Aya Mwathani mabatithirio marĩ ciana nini, na rĩu nĩ makũrĩte na makagimara ta ũrĩa kĩĩranĩro kĩarĩ, atĩ makinyia mĩaka nĩ magatwarwo kũrĩ mũbicobu nĩgetha makaigĩrĩrwo moko. Nĩ tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku Ngai. Ithe witũ, tũgĩgũthaithaga mũno nĩgetha ũreke ciugo iria maiguĩte na matũ mao, ũrutani ũrĩa marutĩtwo, Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ũtũũre waragia mĩtũrĩre-inĩ yao rĩu marĩ anyinyi ona rĩrĩa magakũra. Ngai, nĩ twegwatĩra ciana ici, twaciĩgwatĩra mũthamaki kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twaciĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Mwathani, twa declare atĩ aya matikora, na aya Mwathani matikora tondũ nĩ aku. Mwathani, nĩ twamegwatĩra, aya matigatuĩka rĩu, matigakoma barabara manyuĩte ndawa. Ithe witũ wa matu-inĩ, mĩtũrĩre yao ndĩkaga kĩene, tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũhotaga. Kiugo gĩaku kĩroiga ũthamaki witũ nĩ wa igũrũ nĩ witũ na ciana citũ. Mwathani, nĩ twagũthaitha atĩ ndũkanareke mũciari wa mwana ona ũmwe wĩ gĩikaro gĩkĩ akarĩra nĩ tondũ wa ruo rwa maciaro ma nda yake akĩona makĩanangwo nĩ ngoma. Aya Mwathani twamairigĩra na ũndũ wa gwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, hamwe na arĩa twabatithia mũthenya wa ũmũthĩ. Twa declare atĩ aya nĩ a ũthamaki, twa declare atĩ aya nĩ maratũũra Ngai. Twaregana na mabango wothe wa ngoma igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, twamatigithũkania na marĩtwa ma ndĩra ciao, twamatigithũkania na mĩtũrĩre ya iruka ciao, na rĩu twamarehe kĩgongona-inĩ. Ngai, twarie ũthamaki waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, twarie ũthamaki waku Mwathani thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, nĩgetha matũre makũmenyete wĩ Ngai, makwende tu na magwĩtigĩre, nĩgetha nawe ũmarathimage. Kĩmoe rĩu moko-inĩ maku Mwathani, ũmarathime na ũmeke wega, ũreke makwende na magwĩtigĩre. Mwathani, mangĩkeneciria kumagara moime kiugo-inĩ gĩaku, mũgambo waku ũyũ tũraria ũmũthĩ ũkamarĩria, na nĩgetha ũkamahũndũra ũmacokie njĩra-inĩ. Rũciaro rũrũ Mwathani nĩ twarwĩgwatĩra, rũrũ rũtikũra, tondũ Ngai wĩna hinya na wĩna ũhoti. Twakĩmaneana moko-inĩ maku, ũmarathime ona ũmeke wega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Mũthiĩ na thayũ na mũtũre mwĩtigĩrĩte Ngai. Kwa Ngai gũtirĩ mathabu ma minus, no mathabu ma kĩ hau ti gũte. Sawa sawa, thiĩi, Ngai amũrathime. Praise team, mũrũgame mũine nyĩmbo igĩrĩ tu. Ĩĩ, ũkĩrai mũthiĩ rĩu mũikare thĩ hau hangĩ nĩ mũgacemania na mũbicobu arĩa mũraigĩrĩrwo moko. Praise team tafadhali, nĩ tũrenda gũthiĩ na ihenya mũno tondũ kwaya nĩ ĩrathiĩ macindano na tũtikwenda kũmacerithĩria na tũtikwenda moime matanyuĩte gĩathĩ. Ũndũ wa ũguo muona tũkĩgeria maũndũ mkato ona Sunday no mũthenya, koguo rwĩmbo igĩrĩ, nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca, rũmwe rwa mahoya, tũthiĩ na mbere. Ana arĩa angĩ Nake nĩ anjũĩ rĩrĩa itamũĩ, nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, ndikamũtiga nginya ngoima thĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa ithe Zakayo, kuoerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩrĩa kwĩ nduma nyonaga ũtheri, mathĩna moka nyonaga mĩago, ndingĩtigĩra imakanio cia thĩ, Caitani onaga na ta mwaki. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa ithe Zakayo, kuoerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩrĩa ndatũire hĩtĩtie njĩra, nĩanyonirie njĩra ya muoyo, na kĩhero kĩmũrĩ kĩega, ndikamũtiga nginya koima thĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa ithe Zakayo, kuoerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ndigũkũhoya maingĩ mwathani, no nĩ ndahoya ũnjikaragie na kinya igũrũ ngaheo thũmbĩ, ndũranie nawe tene na tene. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa ithe Zakayo, kuoerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Onei nĩ wendo ũtariĩ atĩa, Ngai witũ atwendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai, nĩ wa magegania mwathani, ĩni hutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ndige kuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Gũtirĩ kũramenyithanio Ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, na nĩ njũĩ aguũranĩrio, tũkahanana nake Jesũ. Hutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ndige kuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga, amwe magakenga ta njata, tũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩire. Hutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ndige kuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Araika Makaramĩra-inĩ na tũrumbeta na macoro, nĩguo mathaganie mũhiki, na tũrũme arĩ mbere yao. Hutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ndige kuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Hutia rĩake rĩ Ngai wakwa, Ndige kuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba. Yakwa niĩ nĩngegaga mũno ma ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa waku. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni igĩkũgooca irĩma-inĩ kenagia maitho mũno na karũhuho no kagenagia ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ningĩ ndaririkana Ngai Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania Jesu Kristo akuire tũhonoke ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ĩni ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene mũkũri Jesũ rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ na niĩ ngatũũra ngumagia rĩĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa we wĩ mũnene mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Wĩtware mbere ya Ngai mahinda maya, jipeleke mbele ya Bwana, uhere mehia maku mothe nigetha tũtuĩke etĩkĩrĩku nĩwe tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tume tũrathimĩtwo. Ũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ ona nĩ akũheire mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ katikati ya wengine ambao hawakuweza kuona siku ya leo. We ni mmoja wa wale wamepata kuona siku ya leo. Nĩ kĩrathimo, nĩ kĩrathimo kuona mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcoke wĩre Ngai maũndũ marĩa ũbatarĩtio nĩmo nĩ tondũ we nĩ Ngai na nĩwe ũgayaga maũndũ mothe. Ũmũririkanie marĩa makũhinyĩrĩirie. Marĩa ũbatarĩtio nĩmo na ũcoke ũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa mahoya marĩa maingĩ acoketie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ tondũ etagwo Ngai na nĩ Ngai ũhotaga. Ririkana families, ririkana bũrũri witũ wa Kenya, ririkana community itũ gũkũ tũraikara, ririkana neighborhood itũ, Baba witũ, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ aiguaga mahoya ma andũ ake. Nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũgũtĩa mũno na gũgũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ we nĩwe ũtũraga tene na tene. Wĩ Ngai, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwĩhokeku, na wĩ Ngai ũtatigaga andũ ake. Mwathani, arĩa makwendete ũratwĩra atĩ ndũtiganagĩria aku arĩa makwĩhokete. Thengiũ Mwathani, nĩ tondũ ndũtũtiganĩirie, nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ wa kiumia kĩu kĩrathirire, nĩ twakũhoete ũtũmenyerere, ũtwarane na ithuĩ tũgĩka maũndũ maitũ o kũrĩa tũrahang'aga na tũkaruta mawĩra. Ngai, arĩa mararĩ mawabici ũratwarana nao, arĩa mararĩ mĩgũnda-inĩ ũraikarania nao makĩruta mawĩra riũa-inĩ ihiũ. Ngai, nĩ tondũ nĩ rĩaku. Ithe witũ wa igũrũ, ona arĩa mararĩ biacara-inĩ ciao, onao nĩ ũramaririkanire, ona arĩa maracaragia ciĩbarũa marona, Ithe witũ wa igũrũ, na ũramahe riziki ya kila siku. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, Ngai. Ona arĩa angĩ maraikarĩte mĩciĩ-inĩ metereire mareherwo ũteithio, Ngai, guoko gwaku kũrarĩ igũrũ rĩao. Wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Mũthamaki, gĩtĩkĩre kũririkana bamĩrĩ ici citũ. Mwathani, aya marepresentĩtwo haha na angĩ matirepresentĩtwo, angĩ mena kũu mĩciĩ-inĩ, angĩ no mende gũka no mĩrĩ yao ndĩngĩhota gũkinya gũkũ nĩ tondũ wa kũrwara. Mũthamaki, twakũhoya ũmaririkane. Na wangĩ, Mwathani, matingĩririkana ũrĩa wĩ mwega na nĩkĩo matinoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ tũkwenda kũmahoera nĩgetha wega waku ũtuĩke wa kũmakinyanĩra. Ngai mwega na mwĩhokeku, Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũrakũnĩ arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ marwarĩire kũu kũrĩ me itanda-inĩ, ona aingĩ nĩ maikarĩte ihinda rĩraihu, Mwathani, o magwetereire. We ndũceragĩrwo, ũkaga o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩkĩo nĩ tũkwenda kũmahoera. Ona angĩ, Mwathani, me kũrĩa wodi-inĩ makomete kuo, Ngai, na nowe metereire. Tunakusifu, tunakuinua, na nĩ tũrakwĩra nĩ wagĩrĩire, Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ nĩ ũkũmacerera. You are going to give them a special visitation, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũnene ũtũraga ũhonanagia. Ona rĩrĩa watũraga gũkũ thĩ, Ithe witũ wa igũrũ, mũthamaki ũrĩ tha, watũraga o wĩkaga wega. Ona rĩu ndũcenjagia, nĩ tũĩ no ũreka wega, nĩ ũreka wega mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ ũreka wega bamĩrĩ ici-inĩ citũ. Mwathani, mũthamaki ũrĩ tha, tũkĩririkana nĩ kũrĩ na families mahũtĩte, angĩ marĩ hakuhĩ na ithuĩ, angĩ marĩ kũraihu mũno, nĩ tũramona, Ngai, tũkona magĩte gĩa kũrĩa, magũage magakua. Ngai, tũkona mibugo yao onayo, Mwathani, ĩragwa ĩgakua, no nĩ tũĩ atĩ we ũrĩ o Ngai, ona rĩu ũrĩ o gĩtĩ-inĩ. Ona kũhana ũguo, Ithe witũ wa igũrũ, ũrĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩ tũĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere, Ithe witũ wa igũrũ, ũkĩmaririkanaga ona ũgĩtũririkanaga ona ithuĩ, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ ona kĩrathimo kĩa mbura nĩwe wĩnakĩo. Ngai Baba witũ, nĩ tũgwetereire, nĩ tondũ twanakũhoya na twakũhoya nĩ ũtũiguaga. Ona rĩu, Baba, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua, ona wĩtĩkĩre gũtũhe mbura. Mwathani, nĩ twetereire. Ona tũgĩthiĩ na mbere kũharĩrĩria mĩgũnda itũ, nĩ tũrakũhoya ũtũhe mbegũ, na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ mbegũ iria tũgwĩkĩra kũu tĩri-inĩ ũcio, Ngai, no irĩtuĩka irio mũthenya ũmwe wa mĩthenya, nĩ tondũ we nĩwe ũkũragia irio tũkarĩa, ona nĩwe ũheaga ng'ombe gĩa kũrĩa na mbũri na nyamũ ciothe. Kwa hivyo nĩ tũracineana moko-inĩ maku mau marĩ na hinya na ũhoti, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ no gũkwagĩra. It is well with us. Nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ mũũru. Ithe witũ wa igũrũ, twagĩgũthaitha ũtũrekere mehia na mahĩtia marĩa mangĩgiria, Baba witũ, wĩtĩkĩre gũtũigua. Tũkĩririkana, Ithe witũ mwene hinya wothe, ona kanitha waku mũtheru, tũkĩririkana o bishops, na tũkĩririkana ona bishop witũ wa diocese ya Mount Kenya South, tunakũhoya, Mwathani, wĩtĩkĩre kũmũtongoria ona akĩruta wĩra ũrĩa mũritũ araruta. Twakũhoya ũthiĩ na mbere kũmuonekera. Ona kũmwĩka wega na kũmwararamĩria mĩhaka ya wega waku Ngai. Ona arĩa othe maratungata rungu rwake, nĩ kũrĩ na archdeacons, kũrĩ na area deans, kũrĩ na atungatĩri Mwathani Baba witũ, ona nĩ kũrĩ na lay leaders, ona nĩ kũrĩ Mwathani na ndungata nyingĩ Mwathani arĩa maratungata me rungu rwake. Twakũhoya Ithe witũ wa igũrũ ũtuĩke ũteithio wake, nĩgetha wĩra ũrĩa ũtwĩtĩire ihinda ta rĩrĩ ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Na nĩ tũĩ Ithe witũ wa igũrũ, rĩtwa rĩaku no rĩkũgathwo ona nĩ rĩgũkumio, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũnene. Mahinda maya nĩ tũkũririkana kanitha witũ wa St Marks Mũkũi. Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tũkwenda kũririkana area Dean Grace agĩtungata gĩikaro gĩkĩ ũmwĩtĩte nĩgetha oke atungate kuo. Mwathani, nĩ tũkũmũneana moko-inĩ maku, Ithe witũ wa igũrũ, tũgĩkũhoya nĩgetha ũmũtongoragie, ũkamuma thutha ona mwena na mwena Mwathani, ũkĩmũteithia kũ make decisions iria irabatara kũmĩkwo ta rĩu ihinda ta rĩrĩ thĩinĩ wa parish ĩno. Mwathani, nĩ tũĩ atĩ kũrĩ na wĩra mũingĩ, no wothe nĩ waku Ngai. Twagĩkũhoya, Ithe witũ wa igũrũ, wĩtĩkĩre kũmwĩka wega hamwe na bamĩrĩ yake, arĩa me gũkũ na arĩa me nja. Mwathani, nĩ tũĩ thĩ yothe nĩ yaku na nĩwe ũceraga kuo. Onao macerere, Ithe witũ wa igũrũ, na ũcemanie ona mabataro mao mothe Mwathani, ona ma kĩmũciĩ, ona ũgĩcemania na ma kanitha. Ngai Baba witũ, nĩ twakũhoya wĩtĩkĩre kũmonekera ona ithuĩ tũtungataga rungu rwake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Baba witũ, tũririkane na ũririkane bamĩrĩ ici citũ, ona ũririkane arĩa angĩ othe Mwathani maratungata gũkũ marĩ heads of departments othe. Baba, maririkane na kamĩtĩ ciao, Ithe witũ wa igũrũ, makĩruta wĩra ũyũ waku ũtarĩ wa ũkombo. Ũthi na mbere Mwathani ũkĩmaheaga ũgĩ ũrĩa ũrabatarania ihinda ta rĩrĩ. Tũkĩhoyagĩra Akristiano othe Mwathani, kuma ũrĩa mũkũrũ mũno kinya ũrĩa mũnini mũno Mwathani, ihinda rĩrĩ tũraruta wĩra ũyũ waku. Ngai Baba witũ, nĩ twakũhoya gũtongorio nĩwe ona kũrathimwo nĩwe mũthenya kwa mũthenya, Ithe witũ wa igũrũ. Na twagũthaitha, twakũhoya, Mũthamaki ũrĩ tha, ũgetĩkagĩra gũtũigua. Nĩ twagũthaitha, tũreneana ona bũrũri witũ moko-inĩ maku. Baba witũ, ririkana mũtongoria wa bũrũri ũyũ witũ, Dr. William Samoei Ruto. Ihinda rĩrĩ Mwathani ũramwambĩrĩirie walk yake ya mĩaka 5, nĩ twakũhoya, Ithe witũ wa igũrũ, ũmateithie hamwe na mũnyinyi wake Rigathĩ wa Gachagua. Ngai, ona arĩa angĩ othe Mwathani marĩ hau mararuta wĩra ũcio, marateithania, ona appointments iria irathiĩ na mbere ihinda rĩrĩ. Ngai, nĩ twakũhoya, Ithe witũ wa igũrũ, ũtongorie mũtongoria wa bũrũri akĩruta wĩra ũcio, na arĩa angĩ marĩ na marĩ rungu rwake. Twakũhoya ũmahe ngoro cia gũtungata kanitha ũyũ Mwathani, gũtungata bũrũri ũyũ tarĩ we maratungata Mwathani. Na nĩ tũĩ matungata bũrũri ũyũ tarĩ we maratungata, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthiĩ ũru. Nĩ twakĩrekereria moko-inĩ maku mau marĩ hinya na marĩ ũhoti mũingĩ, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ no ũgwĩka wega. Nĩ tũkũririkana, Ithe witũ wa igũrũ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkire nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Thengiũ nĩ tondũ wa haha tũkinyĩte. Nĩ tuonete Akristiano makĩingĩra thĩinĩ wa kanitha Mwathani, acio mabatithio mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ Ngai, ona nĩ acio maharĩrĩrio nĩgetha macoke mathiĩ na mbere na kĩrathi. Mwathani Baba witũ, wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Twagĩkũhoya ona tũkĩigua kiugo gĩaku kĩrĩa tũkũreherwo nĩ ndungata yaku Lady Paul. Mwathani Baba witũ, mũharĩrĩrie wega nĩgetha na ithuĩ tũhingũre matũ ma mwĩrĩ ona matũ ma ngoro, nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda kuga, nĩ tondũ nĩ tũĩ waria mĩtũrĩre itũ nĩ ĩcenjagia. Waria Mwathani, nĩ tũĩ atĩ maũndũ manene mũno nĩ mekĩkaga, ona marĩa matangĩtarĩrĩka nĩ mũndũ. Twagĩkũhoya ũmũhũthĩre ta ũrĩa ũkwenda, tũkĩririkana atĩ ona kwaya itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũthiĩ festivals icio makoretwo makĩharĩria ona magatukagĩrĩrwo mũno. Ngai Baba witũ, nĩ twakũhoya ũmatongorie, Roho waku Mũtheru arokorwo hamwe nao, nĩgetha magĩthiĩ kũrĩa St John, Ithe witũ wa igũrũ, magĩcemania na kwaya iria ingĩ, maũndũ marĩa mothe megwĩkĩka kũu, Ngai, mothe matuĩke ma ngumo na ũgoci waku. Nĩkĩo nĩ twerekereria harĩ we, Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ kũrĩa ũceraga no maũndũ mega mekĩkaga. Gĩthiĩ na mbere gũtũcerera Mwathani, na ũtwĩke wega, nĩ tondũ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ waigua. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, ũrĩa rĩwe Mwathani witũ, nĩ twahoya, amen. Wenda maũndũ mega ta kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega moneka. Ga mothe tondũ kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũ Ngai mwene hinya. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai nĩ hau twakinyia mahinda maya. Nĩ ngwĩta secretary witũ nĩgetha oke atũthomere notices. Kanitha, Mwathani akumio. Mũrĩega rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Ona nĩ ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku na nĩ ndĩrakenera Mwathani ndamuona, nĩ gũkorwo nĩatũrehire nyũmba-inĩ yake kũrĩa tũtakuma ũtheri. Njoe kamweke gaka on behalf ya area dean na PCC ndĩmũnyite ũgeni, na hamwe tũnyite mũgeni ũgĩkorwo ũkĩte kanitha-inĩ witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgĩkorwo wĩ hau wĩ mũgeni kanitha-inĩ witũ wa St Marks Mũkũi, no twende kũmenyana nawe. Nĩ harũgama ũmwe hau, nĩ harũgama wa kerĩ, na ageni nĩ mahingana kwaya, tondũ ageni aya nĩ inyuĩ mũkũmanyita ũgeni. Kwaya, tũnyitĩre ageni aya ũgeni. Thengio kwaya, nĩ thengio ageni aitũ. Moses, ageni acio nĩ ũkũmatuga. Nĩ tuona nĩ kuma na gĩbatithio na ciana nĩ ciageithio, cikĩharĩrĩrio kũigĩrĩrwo moko, na makaigĩrĩrwo moko mũthenya wa mweri 29, Saturday o ĩyo ĩngĩ, tiga ĩno ĩroka, ĩyo ĩngĩ. Na aciari nĩ marorio maharĩrĩrie ciana ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ciana cia irĩtu nĩ tũĩ nĩ mekĩraga nguo cia white, na nguo iria magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra nĩ nguo njega, nguo decent. Nĩ tũrehoka aciari nĩ mwĩkĩte ũguo na nĩ mũmũharĩrĩirie mabuku, mũkamaharĩrĩria na kĩrĩkanĩro na ibuku rĩa mahoya na rwĩmbo. Candidates aya nĩ makarehwo nĩ godparents. Ũgĩkorwo wĩ hau wĩ mũrũgamĩrĩri, mahinda ma mwana waku ũrĩa ũrarũgamĩrĩra kũigĩrĩrwo moko, nĩwe ũkamũtwara ta ũrĩa wamũtwarire agĩbatithio. Ũkĩharĩrie nĩgetha ũgakorwo kuo mũthenya ũcio. Na o mũthenya o ũcio wa moko nĩ gũgakorwo na matega marĩa makarehwo nĩ candidates hamwe na aciari ao na godparents, mũgĩthi mwĩthagathage nĩ tondũ wa ndeto ĩyo. Harĩ na envelopes tuoire, bahasha tuoire, iria twĩreta "Walk a Mile with the Bishop". Ĩno nĩ edition 2, na tũrĩ na bahasha icio imwe tũkĩinũkia, tũtirĩ tũracokia, na mũthenya wa mũico nĩ kiumia gĩkĩ. Wĩkorwo wĩ hau na no ainũkirie bahasha ya "Walk a Mile with the Bishop", ũgatuĩka wa kũmĩcokia kiumia ũrĩ mũthenya wa mũico. Bahasha icio nĩ tũracokia na 1000 na mahoya maitũ twĩkĩrĩte hau bahasha-inĩ. Bookmark nĩ yaku na Tũgakĩmenya nĩ tũrenda cathedral kũrĩa St James, tũgĩtuĩke a gũkorwo tũkĩnyitanĩra nĩgetha rĩrĩa gatuĩka ya kũrĩkĩrĩra, ona ithuĩ tũkaiga nĩ twa participatire. Thursday ĩno ĩgũka, Aramithi ĩno ĩgũka nĩ holiday, na nĩ tondũ wa ndeto ĩyo ĩ Kenyatta Day, gĩthomo gĩa senior citizen gĩtigakorwo kuo. Mweri 11 kinya mweri 13 mweri wa Novemba nĩ gũgakorwo na revival weekend. Twĩharĩrĩrie na mahoya, na tondũ ĩno nĩ mission, o ũrĩa twĩkaga na mission icio ingĩ, nĩ tũkũthagathagwo mahinda marĩa tũkwĩrwo nĩgetha tũgoka gũ support, tondũ nĩ gũkwendeka irio, nĩ gũkendeka maũndũ marĩa mangĩ, na nĩ njũĩ area dean nĩ akũhutia ndeto ĩyo. Jerusalem nĩ magũkorwo na gĩthomo kĩa hwaĩ-inĩ kĩa fellowship kũrĩa kwa Jane Jabi, na hau icio nocio nokĩo gĩthomo nyuma nakĩo kĩa fellowship. Naguo ũmũthĩ kwaya mena festivals kũrĩa Karura, ũgĩkorwo no woneke thaa 8 thutha wa gĩthomo, ũhote gũthiĩ kũmahe moral support, nĩ magũkenerera ndeto ĩyo. Kuma Mothers Union Department nĩ maratwĩra fellowship ya Wednesday ĩgakorwo ĩ gũkũ kanitha-inĩ thaa 9 cia hwaĩ-inĩ, nĩguo fellowship ĩgakorwo Jumatano. Na nĩ tũrorio Mothers Union members matuĩke a gũtithia thutha wa gĩthomo. Kuma department ĩyo nĩ maratũmenyithia kwĩna cancer awareness campaign ĩ kũrĩa Bishop Kariuki mweri 27 na mweri 28, ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩhutia atumia, ĩkahutia njĩra ya ũciari, na nĩ tũrerwo arĩa makwenda gũkorwo magĩthiĩ mũthenya witũ wa archdeaconry itũ ya Karura nĩ mweri 27, mũtuĩke a kwĩyandĩkithia na Mothers Union Committee kwambĩrĩria ũmũthĩ. Harĩ na marũa me haha, rĩrĩ nĩ rĩa Kimani Emma Wanjikũ, Kimani Emma Wanjikũ, na hena mangĩ ma Kanyeria Shina Zipora Waithera, Kanyeria Shina Zipora Waithera, na mangĩ ma Kimani Hana Wamboi. Harĩ na imenyithia cia ikuũ, gũcithoma ta ũrĩa cirĩ. Family ya Mũtigairĩ Mũngai Rũga nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Johnson Karanja Mũngai kana Kadada, ũrĩa ũrahurũkire hwaĩ-inĩ wa ira thinacara, na nĩ maroria tũnyitanĩre nao. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Gĩcũra Nyaga kana wa Kamunye, gĩkuũ kĩa James Gĩcũra Nyaga kana wa Kamunye, gĩthomo kĩa macakaya gĩ gwake mũciĩ kũrĩa Ithanga B, Ithanga B opposite SDA Church o mũthenya, na nĩ maroria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano mweri 19 gwake mũciĩ Ithanga B. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, family ya Johnson Kimani Wainaina, Kimani wa Ngũrũri, Johnson Kimani Wainaina, Kimani wa Ngũrũri, nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Johnson Kimani Wainaina kĩrĩa kĩonekire ũtukũ wa mweri 12. Nĩ maroria tũnyitanĩre nao ũmũthĩ gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ thaa 8 kabarabara kanini hakuhĩ na kanitha wa Pefa. Mathiko magakorwo mũthenya wa Juma mweri 21. Nĩ tondũ wa ageni, rĩtwa nĩ Ann Wanjikũ Njoroge, na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũthiĩ na mbere na kũrathimwo. Rekei tu appreciate our secretary. Ngwenda o kũhimiza tu maũndũ merĩ. Ũmwe nĩ ũcio wario nĩ our madam secretary ũhoro wa our revival weekend ĩrĩa ĩgakorwo kuo kuma mweri 11 nginya mweri 13. This time round tũtigũthiĩ mĩciĩ kwa mĩciĩ, no nĩ tũrĩ na team ĩrĩa ĩgatũcerera, arĩa magatũtongoria thĩinĩ wa ũmĩceni, timu ĩrĩa andũ aingĩ ĩtaga the Rabaston. Na rĩmwe andũ nĩ mendaga gũcenjia, to ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria noguo gũtariĩ, kana itoguo. Na tondũ nĩ tũgũkorwo na timu nene, nĩ mũkũmona tondũ nĩ megũkorwo magĩka practice gũkũ, nĩ marĩũkagĩra gwĩkara practice gũkũ gwitũ kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria mũthenya ũcio, manyitanĩte na praise team citũ ciothe. Kwondũ wa ũguo nĩ tũkũbatara support, tondũ andũ matingĩgĩũka maikare gũkũ tũcoke tũmere umai mũthiĩ na kĩ, mũthiĩ na wega. Koguo nĩ tũkũmahe cai makinya, na nĩ tũkwenda gwĩciria nĩ tũĩ rĩrĩa twĩna ũmĩceni nĩ tũheanaga ona andũ transport, tũgacokia andũ kũrĩa moimire. Koguo ũmĩceni witũ wa ihinda rĩrĩ nĩ a bit different, na nĩ tũkũbatara finances. Koguo ashirika mwĩtĩkĩre gũtũ support in cash and in kind. Waigua nĩwe ũkwenda gũtũhe iria rĩrĩa rĩothe tũkanyua hĩndĩ ĩyo, you are welcome. Ũngĩigua nĩ ũkwenda gũtũhe mboga iria ikarĩo hĩndĩ ĩyo, kana nĩ ũkwenda gũtũhe o kĩrĩa ũgatũhe, tũnyitanĩre nĩgetha tũrute wĩra ũyũ twĩ hamwe, na nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Hau nĩ hega, hau nĩ ndoima inyuĩ mũrĩ andũ ogĩ. Ũcio ũngĩ nĩ ngwĩciria nĩ njĩrĩga kũmwĩra nĩ tũkoretwo tũkĩaria mũno ũhoro wa project thĩinĩ wa kanitha witũ, tondũ kanitha witũ ndũrĩ project ĩtũrehagĩre mbeca, na nĩ tũikarĩte thĩ na tũgacira na kĩama kĩa development na kĩama gĩa kanitha, na tũkaiguithanĩria rĩu nĩ tũkwenda kwambĩrĩria gwĩka project ĩno. Na project ĩno twambĩrĩria na tweciria ũhoro wayo, ithuĩ no tũremwo nĩ kũmĩka tondũ nĩ ĩgũkĩenda o mbeca nyingĩ, ti mirioni ĩmwe. Tũgĩthiĩ gwaka kũrĩa Mũcatha nĩ tũkwenda mbeca nyingĩ, na ta ũrĩa mũĩ nowadays no wethire mbeca kũrĩ financier, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ na mbia nyingĩ cia gwĩka atĩa, cia gũkũhe. No mabengi mekuo, Dimkes ĩkuo, Equity ĩkuo, na othe no mahote gũtũhe mbeca. Na rĩrĩa tũraikarire thĩ na tũraikara thĩ nao na tũraria na tũraria na tũraria, maratwĩra mũndũ nĩ tũkũmũhe mbeca. No na Musa agĩthiĩ kũrĩa oririo nĩkĩ wĩnakĩo guoko-inĩ, ĩ tondũ ndũngĩgĩthiĩ kũhoyana ona ndũrĩ kanyamũ. Koguo tũkĩiguithanĩria nĩ tũkwambĩrĩria kũngania mbeca na nĩgetha tũhote gũkorwo twĩna kamwangĩrwa karĩa ndĩroigire. Kamwangĩrwa ndĩrorio mũthenya ũngĩ gũkũ mwangĩrwa nĩkĩ, no nĩ tũgũkorwo twĩna ũhoro wa kũheana iheo citũ cia kwĩyendera nĩgetha tũgĩe na mwangĩrwa, nĩguo tũgĩthiĩ kũhoya mbeca. Mbeca iria tũgũkorwo tũkĩũngania nĩ cia kũrĩhaga interest ya rũni rũrĩa tũgũheo, nĩguo harĩa tũgoka kũrĩkĩria kũheo mbeca tũgakorwo nĩ tũrĩkĩtie kũrĩha interest yothe, twambĩrĩrie kũrĩha ĩrĩa twĩtaga the principal amount. Andũ arĩa maiguaga gĩthũngũ na arĩa mathiaga kũrĩa kwa mathabu nĩ moĩ ĩyo nĩ mbeca iria tũkuĩte citarĩ na thirĩ. Ũhoro ũyũ tũtingĩũhota tiga kanitha wĩtĩkĩrire tũthiĩ. Ithuĩ ta athuri tũtingĩhota, no mũngĩtĩkĩra na tũiguithanĩrie nĩ tũgũtwarana, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra andũ erĩ matingĩhota gũtwarana o tiga magĩire kĩ, magĩire karĩko. Ndarũgama haha on behalf ya kĩama kĩa development na kĩama gĩa kanitha, njũrie kanitha atĩrĩrĩ, nĩ mũkwenda tũgere gacĩra gaka? Nĩ mũkwenda tũkagere? Rĩu mwakĩngirĩra itafadhali, rĩu mwanjĩra atĩa? Nĩ mũkwenda tũgere gacĩra gaka? Nĩ twĩharĩirie gũgathiĩra? Na tondũ nĩ tũreharĩria gũgathiĩra, no mũhaka tũkĩmenye gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga, kĩndũ gĩothe kĩega nĩ kĩrĩ thogora. No thogora ũrĩa tũkũruta ũmũthĩ nĩ ũgatũma kanitha ũyũ ũrũgame, nĩgetha ciana iria igaciarwo nĩ ciana cia ciana citũ itikanorie kaĩ andũ arĩa matũraga gũkũ karĩ kĩ mekaga, kana itoguo. Koguo twĩtĩkĩre Mwathani atũteithie nĩgetha twambĩrĩrie karũgendo gaka, na nĩgetha tũhote kwambĩrĩria karũgendo gaka harĩ ũndũ twĩcirĩtie na kĩama. Twĩna mũthenya witũ wa Family Sunday. Mũthenya witũ wa Family Sunday ũgakorwo wĩ mũthenya wa mweri 27, mweri 27, mweri wa November. Na mũthenya ũcio tũkaga gũcokia ngatho, kana itoguo, nĩ ũndũ wa mwaka mũgima ũrĩa Ngai ekĩte atĩa, atwaranĩte na ithuĩ. Na tũreciria atĩrĩrĩ, mũthenya ũyũ wa gũcokia ngatho rĩ, twĩtĩkĩre tũkaritaritũhia ngatho citũ ĩhane tarĩ mũthenya witũ wa kwamba kĩondo, nĩguo tondũ kĩamba githĩ to mũhaka kĩondo gĩkĩambwo na gĩetherwo ndigi cia gũgĩgĩtuma. Koguo mũthenya wa mweri 27 ithuothe tũkorwo tũĩ tũgoka gũkũ kwamba kĩondo, nĩgetha kuma hau twambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa tũgũthiĩ tũkĩũnganagia mbeca, nĩgetha tũhote kũheo mbeca nĩ bengi ĩrĩa tũgũcagũra, nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere na mwako ũrĩa tũrenda gwaka. Hau nĩ hega kanitha, twĩ hamwe tũthiĩ mbere. Koguo tũtwarithie maũndũ macio twambĩrĩirie na mbere. Ĩĩ, rĩu mũtũhete rũtha, gũtirĩ handũ mũkoiga nĩ athuri a kanitha, ithuothe tũrathiĩ na mbere as a team. Na tondũ Ngai nĩ Ngai na nĩ arathimanaga na nĩ atuganaga, twĩtĩkĩre atĩ rũgendo rũnene rwambagĩrĩrio na ikinya rĩmwe. Twambĩrĩrie ikinya rĩmwe, na Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ egũtũtuga na nĩ egũtwĩka wega. Ũndũ ũyũ wa mũthia itanarĩkĩrĩria, haha ndĩna kandi ĩno, nĩ kandi ya ũhiki. Nĩ njũĩ mũtiĩrĩgĩte kuona kandi ta ĩno, ona ndirĩ ndamĩona, nĩ hĩndĩ ndĩramĩonire. Yeah? Kandi ĩno nĩ ya kĩhiko. Kĩhiko gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ, let me read njoke ndĩmwĩre. Mr. and Mrs. Geoffrey Njuguna Kago na Dr. and Mrs. David Kinyua Mugambi request the honor and the pressure ya ciana ciao Tabitha Mwihaki. Tabitha Mwihaki nĩ mũkristiano witũ wa kanitha wa Kahuho, na Mr. Ken Mwaniki. Andũ aya mena kĩhiko, mũirĩtu ũyũ nĩ mũkristiano wa kanitha witũ wa Kahuho, nake mwanake ũyũ wĩtagwo Ken nĩ wa kanitha wa Methodist, na nĩ matũ approachire tũmetĩkĩrie magekĩra kĩhiko kĩao gũkũ nĩ ũndũ wa distance ũrĩa ĩhana, tondũ kĩhiko gĩkĩ gĩgakorwo reception haha Red Hill, Red Hill, handũ ndĩrona hagĩtwo Evers Garden, nĩ mami ĩrĩa ĩtagwo Up Down Farm na hau ũguo. Na gĩtũmi gĩa twanĩrĩre kĩhiko gĩkĩ nĩ tondũ gĩgekĩrwo kanitha-inĩ gwitũ. Mũtikanone ngari cia ũhiki mũragie kaĩ kuma ũhiki na tũtikũ na tũtikũĩ. Kwondũ wa ũguo tũikarĩte thĩ na kĩama na tũkaranĩria na tũkaiguithanĩria nĩ tũkũmahe kanitha nĩgetha magekĩra kĩhiko kĩao gũkũ, na nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũtũrathima. Koguo ĩno nĩ kandi ya ũhiki. Hau nĩ ndoima, mũranda o kũigua kũmĩhutia. Haya, ndauma hau ndĩna kĩmwana kĩmwe gĩtagwo Mwaũra. Ndiũĩ kana Mwaũra e gũkũ. Ũka haha, Mwaũra. Mwaũra ndona toka na mĩrigo, kaĩ ningĩ wamĩiga thĩ. Kĩmwana gĩkĩ gĩtagwo Mwaũra, na tondũ Mwaũra nĩ mũndũ mũgima, ngwenda amũgeithie na amwĩre kĩrĩa gĩatũma ndĩmwĩte. Ithuĩ twahota kwĩyarĩrĩria. Ah, good. Oya maiki ĩyo, no ndũgaikare mũno, nĩ tũrathiĩ macindano. Aya, kanitha mũrĩega. Wa mbere njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Wa kerĩ, tũkĩte gũcokia ngatho nĩ ndĩra graduatire. No mũririkane 2018 nĩ tuokĩte na shosh gũcokeria Ngai ngatho tondũ ndetwo university. Ngai nĩ atũhotanĩire agatũkinyithĩria hau. Shosh eha shosh ko mageithie. Haya, kanitha mũrĩega, na niĩ ndĩ mwega, na njĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ kana wa Mwaũra, na Mwaũra nĩ gacũrũ gakwa, na nĩwe ũkĩtũmĩte njũke haha, na ndihotaga gũka, no rĩu nĩ Ngai nĩ akĩhete hinya ndoka ona ndarehwo nĩ kanyamũ haha ndaheo lift ndoka no Ngai nĩ mwega na ndĩ mũhonoku ndĩraiga Jesu no ndĩramũgoca no ndĩrathiĩ mũciĩ wa igũrũ. Thengiũ mũno shosh. Rĩu tũgwĩtĩkĩra ũrĩa kũhana gĩagĩcenjio twetwo shosh. Wewe kwani kuna mgani? Ah, rĩtwa ndicenjetie. Oh, ĩ ndacenjia. Ndĩretwo graduate Mwaura. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, hena mũndũ ugire ti tũhũ gũturagia ndu na igũrũ, ti tũhũ gũturagia ndu. Maũndũ mamwe ti hinya witũ, maũndũ mamwe ti kawaida. Tondũ no Ngai ĩtiguo na gũkorwo gũthiĩ university na kũrĩkia na kũhetũka wega, na gũkorwo na gũkorwo atĩ mbeca nĩ cironeka ona ti kawaida. Na ngwenda tũkenanĩre na my sponsor, nake nĩoete itemi, nĩatuĩkĩte. Aya, ngwenda gwĩta Stanley Kinyanjui atũgeithie. Na family mamekuo mũke tũcokie ngatho hamwe. Stanley atũgeithie na atwĩre kaũndũ. Mũrĩega kanitha, mũrĩega rĩngĩ. Niĩ ũmũthĩ njũkĩte ndĩ mũgeni wa Mwaũra, tondũ itũũra ritũ rĩa Jerusalem nĩtwĩgangarĩte mũno. Nĩ muona ũrĩa Mwaũra athakarĩte, mũtiona ũrĩa athakarĩte? Na njuge niĩ na nĩndĩragwetire ira twĩ graduation ya Mwaũra atĩ nĩgetha niĩ nduĩke sponsor wa Mwaũra, niĩ Mwaũra ndiamũĩ. Ndakorire Mwaũra njetereire harĩa haitũ thome, ngĩrũgamio nĩ mwanake, ndĩrona mwanake mũirũ akĩnjĩra ndĩrenda ũndeithie. Ngĩmwĩra ta ingĩra haha tũthiĩ mũciĩ. Tũgĩthiĩ harĩa he nyina wa Kĩmani, ngĩũria wa Kĩmani, mwanake ũyũ nĩ ũmũĩ? Wa Kĩmani ndũkĩrũgame andũ makuone. Ngĩmwĩra mwanake ũyũ niĩ ndimũĩ, aranjĩra atĩ etagwo Mwaũra wa Kĩnjikũ, na niĩ Mwaũra ndiramũmenya na Kĩnjikũ ndiramũmenya. Ngĩrwo ũyũ akĩrĩ wa nyina wa Mwaũra ũrĩa wa Ethiteri. Hĩndĩ ĩrĩa nderirwo ũguo ngĩmenya family yao no ikare the mam. Njuge tondũ nĩ tũraririe kũrĩa hĩndĩ ya graduation na tũtikwenda kũraihia mĩario tondũ mũtungatĩri nĩ atwĩra kwĩna maũndũ maingĩ ũmũthĩ, no he maũndũ twagĩrĩirwo kwĩgangara namo na gũcokeria Ngai ngatho, tondũ Mwaũra kũrũgama haha nĩ kĩheo kĩnene mũno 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 kuma kwĩ Ngai he family yao. Njoke njuge nĩ kĩheo kĩnene mũno harĩ itũũra rĩrĩ rĩa Karura, na nĩ kĩheo kĩnene mũno he bũrũri, tondũ rĩrĩa Mwaũra ngorire ngiuga nĩ ngwĩtĩkĩra kũmũ-sponsor, na nĩ twaranĩte nake wega, e mwanake wĩna kĩo. Na njuge niĩ ndacokia maitho na thutha ngoiga makĩria mũno no nyende digiri ĩno ya Mwaũra, tondũ atumia rĩngĩ nĩ mehũrithanagia mũno nĩ ũndũ wa ciana. Na ndoiga atumia ona ndĩ mũndũrũme, ti kuga arũme matihũrithanagia, no nũĩ ti kaingĩ mũtumia angĩgĩa mwana no age gũteithio nĩ ithe wa mwana. No ndirĩ ndaigua mũtumia ũgĩa mwana akarega gũteithia kĩ mwana. Kwoguo arũme ti kũhũthia ndahũthia ona ndĩ mũndũrũme, no njuge rĩmwe atumia nĩ mehũrithanagia mũno. Na nĩ kĩheo kĩnene, na Ngai no arehe kĩrathimo he famĩlĩ yaku, either immediately kuma kwĩ mwana waku, kana rũciaro rwa kerĩ, kana rũciaro nginya rwa gatatũ. Nĩkĩo ũraigua Mwaũra akenetio nĩ ũhoro wa cũcũ wao, na niĩ ngaririkana cũcũ ũcio mũkũrũ nake wetagwo Ethiteri, tondũ nake nĩ mũĩ nĩ mũtumia ũrutĩte wĩra na hinya, na rĩu nĩ waigua gwake mũciĩ nĩ kwagĩa digirii. Rĩu Mwaũra nĩ arathimĩtwo nĩ Ngai akie tawa ũcio wa famĩlĩ ĩyo, na mũhũre nĩ Mwaũra rũhĩ na famĩlĩ ĩyo. Rĩu nĩ njĩrĩgĩte kwĩra Mwaũra ngĩmũbundithia Gĩkũyũ, oka hĩndĩ ararĩkirie digirii, ndĩramwĩra Gĩkũyũ kiugaga gũtirĩ mũciĩ wĩ kahĩĩ ũtakarigwo kĩ mũtwe. Na kũrĩa kwa Mwaũra na kwa Ethiteri nĩ gũkũrigwo kĩ mũtwe. Kwoguo gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Na Mwaũra hĩndĩ ĩrĩa athire kũrĩa university akĩnjĩra nĩ ekwenda gwĩka CPA, nayo ngĩmũrĩhĩra. Na hĩndĩ ararĩkirie aroka wabici, tũramũhe handũ, tũrakiuga tũtigũkĩenda agĩthome gĩthomo gĩkĩ na hinya, gĩcoke gĩthomo gĩkĩ gĩtuĩke gĩa gũthundũka na ĩkĩũragia ndagĩthomire gĩakĩ. Koguo Mwaũra ũrĩa kwĩragwo kwamba gũthiũrũrũka ũgĩcaria wĩra, Mwaũra ndanamba gũcaria wĩra. Aracoka aranjĩra tondũ arĩ ona ũrugarĩ wa gĩthomo, rĩu ena ũrugarĩ no ende gwĩka masters. Ndĩrakĩmwĩra warĩkia wa graduate ũthiĩ ũcarie university, nĩ ngũgũ sponsor masters. Rĩu kwanjia January Mwaũra nĩ egũthiĩ gwĩka masters, na niĩ mwenyewe ndĩ sponsor, niĩ ona mwenyewe ndirĩ masters. Koguo ona Mwaũra nĩ egwĩka atĩa? No rĩrĩ nĩ ngwĩgangara nake tũmũnyitĩte guoko nĩgetha nake ahote gũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ, nĩgetha wĩra ũrĩa ũrutagwo gũkũ kanitha-inĩ na ũrĩa ũrutagwo itũũra-inĩ na ũrĩa ũrutagwo mũciĩ, nake Mwaũra agĩtuĩke kĩrathimo nĩgetha arute wĩra ũcio. Koguo nĩ tũkenete na andũ a kanitha, mũthiĩ na mbere na kũhoera mwanake ũyũ nĩgetha ekũrie na erũgamie. Ngĩrĩkia nĩ ndĩraria mohoro kiugo kĩmwe tu. Ndĩramwĩra gĩthomo rĩ nĩ part ĩmwe ya maica. Kuma hau rĩ warĩkia rĩu wanjie kwĩbanga. Na nĩ njĩraga andũ, andũ aya nyinyi nĩ magũtarire mũno. Ũhoro wa kũruta wĩra nĩ wagĩire thĩna mũno harĩ andũ aya nyinyi. Ũgĩe kĩo na ũgĩe discipline. Kwanja ũhoro wa gũkĩra, ndiũĩ ũrĩa andũ aya nyinyi mekire ũhoro wa gũkĩra. Mũtungatĩri, ndiũĩ ũrĩa gatoro ka rũcinĩ gekagwo. Kũhota kũgũtha mũrĩngĩti ũguo, ndigagwo ka gatoro ka rũcinĩ nĩ karũiko gekagĩrĩrwo, atĩ ũgĩũkĩra ũkaigua gatoro kau kena rũiko ndũngĩhota gũkĩra. Ndĩrera Mwaũra, mweke ũyũ wagĩa nĩ wa gwĩteithia, na ũteithie famĩlĩ yanyu, na ũteithie bũrũri. Koguo wĩtĩkĩre ũtuĩke mũndũ mwĩhokeku na mũndũ ũngĩgĩa kĩo gĩa kũruta wĩra. Koguo tũthiĩ na mbere na kũhoera Mwaũra na tũmũnyitĩrĩre. Asanti. Thank you mũtungatĩri. Thank you very very much nĩ ũndũ wa Mwaũra. Na njuge niĩ okorwo kũrĩ ũndũ ũrahotire ngoro yakwa, rĩrĩa Mwaũra arokire wabici gwakwa mena mamu wao, akĩnjĩra arenda gũka gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai kũmũteithia na gũthoma na kũmũreka ahĩtũke ona kũmũhe a sponsor ũrĩa ũrawokire nake rũgendo rũu ruothe. Kĩrĩa kĩramakirie nĩ tondũ nĩ tũrĩkagia ingĩ, no rĩu Mwaũra arahanirio andũ arĩa mahonirio andũ 10 mangũ, no no ũmwe tu okire gwĩka atĩa? Rĩu wamũroroka ona nĩ ũngĩrarigirwo nĩkĩ Mwaũra angĩona gĩa gũcokia ngatho. No Ngai rĩ akenagio nĩ ngoro ĩrĩa ĩ ngoro, igongona rĩa ngoro nĩrĩo rĩna bata. Na thank you mũno mũno Stanley, tondũ nĩ ndĩramenya onawe nĩ ũraigua wega. Nĩ njũĩ nĩ ũthomithĩtie ciana nyingĩ na nĩ ũthomithagia nyingĩ, na imwe itirĩkagia, na ingĩ nĩ ithiaga ũguo na school fees ndũkamĩganĩra. Rĩu ĩno no wĩtĩre yo kũndũ ũguo. Thank you very very much. Mweri ũyũ tũraria thimu itũ ya kanitha nĩ tũraria ũhoro wa the value of a child, na nĩyo tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wayo. And sure enough, we appreciate you so so much nĩ ũndũ wa kuona value ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa mwanake ũyũ na kũmĩrehe. Nawe Mwaũra, marĩa tũraririe ndikwenda gũcokera, nĩ ũĩ. Na Mwaũra tondũ araigire gũka gũcokia ngatho, rĩu kũu nĩwe wĩkuo, ndiramenya ũrĩa ũrenda, no nĩndakũhe ndagĩka 2 cia gũcokia ngatho. Ũrenda kũheo gĩkabu? Sawa. Kanitha nĩ tũgũcokia ngatho na inyuĩ. Kwaya mwĩna rwĩmbo. Ona Mwaũra nĩ ambia gũtuĩka mũtongoria. Mwarĩrio ũcio araria nĩ wa mũtongoria. Twĩtĩkĩre na ihenya tũcokithie Mwaũra ngatho. Ta ũkĩhũra rũhĩ, rũhĩ rũu mwahũra reke ituone na ciĩko. Na ihenya kindly nĩgetha tũthiĩ na mbere. Nĩwe ũnduĩte ũũ niĩ ndariĩ, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Na niĩ nĩngũkwenda mũno. Na niĩ nĩngũkwambararia, ĩ, nĩwe ũnduĩte ũũ niĩ ndariĩ, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Nĩmangegetie. Na niĩ nĩngũkwenda mũno, nĩwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani. Na niĩ nĩngũkwambararia, ĩ, nĩwe ũnduĩte ũũ niĩ ndariĩ, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Tũkũgĩa na ihinda rĩa gũcokeria Mwathani ngatho, koguo nĩ ngũ maitũ no ũkinyĩre haha mũgeka ũturie maru waikara oro hau ũrũgamĩte. Acio angĩ nĩ megũturia maru. O nĩ ũgũkinyĩra. Sawa sawa. Rekei tũcokerie Ngai ngatho. Ngai mwega na mũigua tha, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa mũno, ona kuga nĩ wega mũthamaki, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene o marĩa mageganagia. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa watũmire Mwaũra oke gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, na nĩ wega Ngai tondũ nĩ wamũheire meciria magima, ona ũkĩmũhe meciria ma gĩthomo na ũgĩ. Na rĩrĩa Ithe witũ wa matu-inĩ kwagĩire nduma nene mũno, o rĩrĩa akũrĩrĩire ta ũrĩa Hagari akũrĩrĩire e werũ-inĩ nĩgetha mwana wake ndagakue nĩ ũndũ wa kwaga maĩ, we mũtuthũri wa ithima nĩ wokire na ũgĩtuthũra gĩthima na mwana akĩaga gũkua. Mwathani, mwanake ũyũ nĩ athomete tondũ nĩ adizaire, nĩ ahoire na nĩ akinyũkirie ikinya agĩthiĩ gwetha ũteithio. Tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa wahũthĩrire Stanley na ũkĩmũhe wendo wa gũthomithia mwana ũyũ, ona atarĩ wa mbarĩ ciao, ona atetanĩtio nake, Ngai ũkĩmũhe ngoro ĩyo. Thengiũ nĩ atwaranĩte nake na akamũkinyia hau akinyĩtie. Thengiũ Ngai ona nĩ tondũ nĩ ũrarekire agĩe na desire ya kũreka mwana ũyũ athome nginya agĩe na masters. Father, we don't take this for granted. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa ũtugi waku, na tondũ Ngai ũtwĩrĩte atĩ we nĩwe ũtũrathimaga na nĩ ũrĩtũrathimaga na nĩ ũrĩrathimaga mawĩra ma moko maitũ. Nĩ wega tondũ wĩra ũyũ ũrutagwo nĩ ndungata yaku nĩ ũrathimĩte na njĩra ya kũreka mwana ũyũ athome na ahĩtũke. Ona rĩu Mwathani tũgagũcokeria ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa ikinya rĩrĩa rĩngĩ egũkinya. Mũtũrĩre wake wĩ moko-inĩ maku, na Ngai ũmũteithie nĩgetha onake toguo aririkanio agakũra, na mũthenya ũmwe wa mũthenya akerirĩria gũcenjeria mũndũ ũngĩ mũtũrĩre toguo mũtũrĩre wake wacenjirio. Thengiũ nĩ tondũ wa aciari aya Mwathani, cũcũ ona mamu wao arĩa matwaranĩte nake na marũgamĩte nake, onao Mwathani twakũhoya nĩgetha ũmarathime. Na Mwathani kuma mũthithũ-inĩ wa ngoro ya Mwaũra nĩoka gũkwĩra nĩ wega. Jehova ũrorora ngoro ĩno na ritho rĩa tha, na wĩtĩkĩre kũmũrathima na kũmũkĩrĩrĩria. Na rĩrĩa rĩothe Ithe witũ wa matu-inĩ egũtũra Ngai amenye hitho ya gũtũra thĩinĩ wa nyũmba yaku, tondũ nĩkuo kĩrathimo kiumaga. Kĩmarathime othe hamwe, na ũmeke wega, na ũmahithe wendo-inĩ na tha-inĩ ciaku, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you very much. Mwathani aromũrathima na mwĩke wega. Rĩu nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũigua kiugo. Okay, nĩ ndaririkanio nĩ ndarũngwo hanini tũtirehete taithi, koguo kwaya nĩ kũina rwĩmbo, ĩkĩina rwĩmbo tũkorwo tũkĩrehe taithi tũkĩharagĩria nĩ ũndũ wa kiugo. Rekei tũhiũhange na ihenya. Mwathani Ithe witũ ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũrathimaga mawĩra ma moko maitũ. Twĩ mawĩra-inĩ ma biacara-inĩ, twĩ mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo, tũkĩrĩma Ngai tũkeyonera umithio. Andũ aya nĩ mokĩte rĩu kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha magũcokerie ngatho na mĩhothi yao ya gĩcunjĩ gĩa 10 ta ũrĩa kiugo gĩaku Mwathani gĩtwathĩte. Twakũhoya Ngai nĩgetha ũmarore kuma mĩthithũ-inĩ ya ngoro ciao, ũmarathime na ũmeke wega. Na ũreke Ithe witũ wa matu-inĩ mawĩra marĩa mothe marutaga magĩe na umithio, nĩgetha gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigithũkania na gĩkĩ marehe kĩhane Ithe witũ wa matu-inĩ mbegũ ĩgũciara maita igana, na nĩgetha andũ aya matikanage. Ngai ĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa tha ciaku gũikũrũkia kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo nutha nĩ kĩeha, na wĩtĩkĩre kũmamenyagĩrĩra makiumagara na magĩcoka, na ũkinyanĩrie kiugo gĩaku Ngai atĩ nĩ ũkũmahingũrĩra ndirica cia matu-inĩ ũmarathime. Kĩamũkĩra igongona rĩrĩ Mwathani makũrutĩra, na ũreke rĩtuĩke rĩa kũhingũra irathimo ingĩ nyingĩ mĩtũrĩre-inĩ yao. Kuma mĩena ĩna ĩrĩa yumaga rũhuho, reke kĩrathimo gĩaku gĩtuĩke igai rĩao. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you very much. Mwathani amũtuge. Tũkũrũgama na igũrũ kanitha wĩ wothe, tukirugamaga na igũrũ karatathi gaka kaima gwa Sunday school, maracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwanyitanĩire nao mũthenya wa Sunday, na nĩ ũndũ wa iheo iria mamũheire, makoiga Mwathani athiĩ na mbere na kũmũrathima ona kũmwĩka wega. Nĩ tũkũina rwĩmbo rwa namba 210 mabuku-inĩ marĩa merũ nĩ 166 mabuku marĩa makũrũ. Rwĩmbo rũrũ rwĩ cama mũno na nĩ ndĩrwendete mũno, no nĩ ũndũ wa mahinda mwĩtĩkĩre tũine kĩbungo kĩa mbere na gĩa kerĩ nĩgetha kwaya. Gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa, akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũro, o thĩinĩ wa itombo ya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia, agĩgĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ o rwa ũgooci, ngocage Ngai witũ naruo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra, magwate kwĩhoka Jehova. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogoocwo. Tũhoe. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa mahinda maya Mwathani ũtũrehire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Thengiũ Ngai Ithe witũ nĩ tondũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo na gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ Mwathani, ona gũtũhotithia Mwathani gũka gũgũcokeria ngatho. Tũgũkũgatha mũno Ithe witũ wa igũrũ. Rĩu tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai, tweiga moko-inĩ maku Mwathani. Kiugo gĩaku nĩ ũtheri wa makinya maitũ, ĩtĩkĩra gũtwarĩria nĩ tũthikĩrĩirie, o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Tũikare. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ĩ ũguo nĩguo Ngai witũ atariĩ, ciĩranĩro ciake nĩ ĩ na amina. Nĩ ngũgatha Mwathani tondũ wa ihinda rĩrĩ acoka kũhe, na nĩgetha tũgayane kiugo gĩake ta ũrĩa ekwenda. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mungai Paul Wahinga, na makĩria ma ũguo Jesu Kristo nĩ Mwathani na Mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ ndĩmũkenagĩra nĩ tondũ nĩ mũrĩithi mwega, hau nginyĩte ndauga ti hinya wakwa na ti kwĩrutanĩria gwakwa, No nĩ tha cia Ngai iria anginyĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, na kwa ũndũ ũcio nĩ ngũtĩa Ngai mũno. Thank you area dean tondũ wa kũhe mweke ũyũ tũgayane kiugo kĩa Mwathani. Mahinda maitũ nĩ mathiĩte mũno, na nĩ ngwĩtĩkia atĩ Mwathani nĩ egũtwarĩria. Nguoya o ndagĩka nini, na nĩ tũkũgatha Ngai nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ kĩũmbe. Ithomo rĩrĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria, nĩ tũheirwo rũgano rwa mũndũ wetagwo Iburahimu na Sara. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ ona marĩ akũrũ mũno, Ibrahimu ena mĩaka 100 na Sara ena mĩaka 90, Ngai nĩ amaiguire. Theme ĩrĩa tũkwaragia kana ĩrĩa tũkũrĩa ihinda rĩrĩ ĩrauga ũhoro wa gweterera kũhingĩrio ciĩranĩro cia Ngai. Gwa gĩthũngũ tũkuga waiting for the fulfillment of the promises of God. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tweyonera ũrĩa Ngai ekaga. Nĩ muona mbica ya ũrĩa Ngai ahingagia ciĩranĩro. Nĩ ngũririkana mwanake ũcio gwĩtwo David Mwaũra, mahinda marĩa atuĩkire nĩ ekũjoin university, tũkagatha Ngai nĩ tondũ mwanake ũcio atũrĩte mwanake mwĩnyihia, arereirwo gũkũ, agathomera Sunday school gũkũ, nawe na famĩlĩ yake nĩ makeneire Ngai. Tũkagatha Ngai nĩ tondũ wa Wanjikũ, twamwĩtaga Wanjikũ, rũgama nyina wa Mwaũra, nĩ mũmũririkanaga, andũ mamwĩtaga Kĩnjikũ. Ndĩmũrie, gwĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Jerusalem? Ithe mũtionete ũhotani wa Ngai? Thengiũ ikara thĩ, na thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ akũririkanĩte na famĩlĩ yanyu na ya maitũ na famĩlĩ yothe ya cũcũ Esteri. Tũkauga maya nĩmo mawĩko ma Ngai. Na ira tũraugaga twĩ kũrĩa graduation ya Mwaũra atĩ ũũ nĩguo Ngai ekaga kũrĩ andũ arĩa arenda gũtĩithia. Mwathani arogocwo. Na kwa ũndũ ũcio wona tweterera Ngai witũ ũcio wĩranagĩra na akahingia, ndarĩ hĩndĩ agatũtiganĩria. Na toguo thĩinĩ wa thaburi ĩyo ya 40 ndathoma, Daudi etereire Mwathani na njĩra nene ategũthethũka. Ĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie, eterera Ngai ũtegũthethũka. Na wĩtĩkĩre kũrĩha thogora wa gweterera Ngai. Hau he thogora mũnene ũrutĩtwo, na nĩ tũkũgatha Ngai nĩ tondũ wa our brother Stanley na famĩlĩ yothe ya ithe na nyina wa Kĩmani. Nĩ ndungata cia goro, marũgamĩte na mĩciĩ mĩingĩ na ciana nyingĩ igathoma, nĩyo nĩ example ĩmwe. Ngai arotũra amũrathimĩte, famĩlĩ ya ithe na nyina wa Kĩmani, inyuothe Ngai aromũtũria ona matukũ maingĩ, nĩgetha mwĩonagĩre mbegũ icio nyingĩ mũthiĩte mũhandĩte maciaro macio. Ithe tũtiĩyonera, tũinaga tũkoiga mawĩko maku we Ngai nĩ mangegagia mũno. Ĩ niĩ magegania, ĩ niĩ rĩrĩa gũgũtũkia hanane nawe, we wĩ Ngai mahinda mothe, ũũ nĩguo niĩ njũĩ. Ĩ niĩ no na igongona itheru njetereire ume ka Ngai. Gweterera ciĩranĩro cia Ngai, gweterera gwĩtagia ũhoro ũcio wa gũkirĩrĩria, gweterera gwĩtagia ũhoro ũcio wa gwathĩkĩra ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩgetha ciĩranĩro ciake ihinge thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Gweterera kugaga ũgĩe na wĩtĩkio, na wagĩa na wĩtĩkio weterere Ngai, na weterera Ngai o ũkirĩrĩirie, Ngai akũririkane ũrĩa aririkanire Daudi. Daudi agĩeterera Ngai ategũthethũka akirĩrĩirie. Ndiũĩ we wetereire ihinda rĩigana atĩa. Ibrahimu na Sara magĩeterera Ngai o makirĩrĩirie ona marĩ akũrũ. Na ũndũ ũrĩa ũrangegia wa kiugo kĩa Ngai nĩ atĩ hĩndĩ ĩgĩkinya, Tondũ Ngai arĩire kĩĩranĩro na Iburahimu, akĩmwĩra nĩ akamũtheremia na nĩ akamũcenjeria rĩtwa. Mũthenya wa ũmũthĩ tuoka kũgatha Ngai tondũ nĩ acenjetie rĩtwa rĩa bamĩrĩ ĩyo ya nyina wa Mwaũra. Nĩ acenjetie bamĩrĩ yaku, nĩ acenjeirie Mwaũra rĩtwa through ndungata ĩrĩa ya Ngai Stanley. Ngai akamũhũthĩra na njĩra ya nene mũno, akanyitĩrĩra mwana ũcio. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, gweterera nĩ kũrĩ thogora. Waiting has cost. Na kũndũ ũcio wona weterera Ngai, wĩharĩrie kũrĩhĩra gweterera kũu thogora. We ũteme itemi rĩrĩa rĩ rĩaku na wĩhoke Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ eranagĩra na akahingia. Nĩguo oigĩte thĩinĩ wa Ndari 23 mũhari wa 19 atĩ Ngai ti mũndũ ahenanie, na ti mũrũ wa mũndũ eke atĩa, augũkwo ũrĩa augĩte. Ũrĩa Ngai ugaga nĩ ekaga, ũrĩa eranagĩra nĩ ekaga atĩa, nĩ ahingagia, na ti mũrĩa ng'ũrũ, nĩ Ngai mwĩhokeku. Na kwa ũndũ ũcio wona tweterera Ngai, no tũrĩonaga maciaro ta macio tuona. Hihi no ũkorwo wĩ hatĩka-inĩ kana itomboya-inĩ rĩa maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na ũrarigwo nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩgakinya Ngai anjũkĩre. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkũmĩrĩria ngwĩre, eterera na weterere Ngai na wĩtĩkio o ũkirĩrĩirie. Kĩo kĩa Ngai thĩinĩ wa Mariko 9 mũhari wa 43 ugaga atĩ maũndũ mothe nĩ mahotekaga kũrĩ arĩa metĩkĩtie. Ngakũria mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, we wetagĩrĩra ũ? Nĩ wetagĩrĩra ihinda rĩa Ngai rĩkinyanĩre? Nĩ wetagĩrĩra Mwathani ahingie ciĩranĩro ciake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Ndĩrenda gũkũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre, Ngai nĩ egũka akũhũgũkĩre, oke na nĩgetha ahingie ciĩranĩro iria augĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na agwĩkĩre rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa ngoro yaku. Rĩtwa rĩa Mwathani Ngai Ithe witũ rĩrogocwo. Egũkũhe rwĩmbo rũngĩ rwerũ, na andũ no marĩruta ũira moige ti itherũ ũũ nĩguo Ngai ekaga. Mwathani arogocwo. Na kwa ũndũ ũcio rĩrĩa tũreterera ciĩranĩro cia Ngai nĩgetha ihinge thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, tũririkanage atĩ Ngai oiga nĩ egũtũrũĩrĩra mbara, nĩ egũtũrũĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ngai eranĩra atĩ we nĩwe mũhingia wa irĩkanĩro, na atĩ nĩwe ngo itũ, na arĩa othe matũire mahithĩtwo hitho-inĩ wa ũcio ũrĩ igũrũ mũno, atĩ marĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa mwene hinya. Tũgakiuga atĩrĩrĩ ũhoro wa Jehova, atĩ we nĩwe hinya witũ, nĩwe irahĩro ritũ, nĩwe ũteithio witũ. Na oiga atĩ gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara ũharĩrĩtio wĩra-inĩ waguo ũkagacĩra. Nĩ ahingagia kana ndahingagia? Ndũgĩeterere Ngai. Na kwa ũndũ ũcio kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Petero wa kerĩ mũrango ũcio ĩmwe mũhari wa inya gĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ atwĩrĩire ciĩranĩro cia goro mũno, na to cia goro, nĩ ciĩranĩro nene. Na kwa ũndũ ũcio nĩ hakuwe ta mũkristiano wĩikare ta kwenda kwa Ngai, nĩgetha irĩkanĩro cia Ngai cituĩke cia kũhinga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndĩrenda gũkũririkania ngwĩre atĩrĩrĩ, irĩkanĩro cia Ngai citioyagwo tu oro ũguo. No mũhaka ũkorwo wĩ mũndũ wĩnyihĩtie, tondũ Ngai erire Iburahĩmu that he must be blameless, that he must be upright, atĩ no mũhaka ũtige mehia na ũkorwo wĩ mũndũ mwĩhokeku na mũthingu, nĩgetha ciĩranĩro cia Ngai ihinge thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mwathani Ngai Ithe witũ arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũririkania ngwĩre atĩrĩrĩ, ndũkarore andũ, no wĩhĩke na wĩhoke Ngai, nĩ tondũ we wega wake nĩ mũingĩ kũrĩ arĩa mamwetagĩrĩra. Na toguo ekĩire Iburahĩmu na Sara, na akĩmaririkana, amwĩrire nĩ agatuĩka ithe wa rũrĩrĩ. Kĩo kĩa Ngai kĩhingĩte thĩinĩ wa Genesis 21 mũhari wa 1 nginya wa 7. Na kĩndũ kĩrangenia kiugo-inĩ kĩu kĩrauga atĩrĩrĩ, na nĩ ngũthoma na ihenya thi ndĩkĩtie. Nake Jehova akĩng'ethera Sara o ta ũrĩa oigĩte, ningĩ Jehova agĩka Sara o ta ũrĩa o ta ũguo aarĩtie. Nake Sara akĩgĩa ihu, agĩciara Ibrahimu kahĩĩ o hĩndĩ ĩyo akorirwo e mũthuri mũkũrũ, o ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo rĩakinya, rĩrĩa Ngai aamwĩrĩte. Nako kahĩĩ kau gaciarirwo gagĩtwo Isaka. Na hĩndĩ ĩyo aciarirwo kahĩĩ kau gake Isaka, Ibrahimu aarĩ wa mĩaka 100. Nake Sara akiuga atĩrĩ, nĩ Ngai ũtũmĩte theke, o nake mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩiguaga ũhoro ũcio nĩ arĩthekaga hamwe na niĩ. Ũguo nĩguo Ngai witũ ekaga. Nĩ atũmaga tũtheke thutha wa gĩtiribũ kĩnene kĩa mathĩna, ona mahinda maya maritũhĩte mũno, rĩrĩa cost of living kana mũtũrĩre kana mũikarĩre ũritũhĩte mũno, nĩ tondũ thogora wa indo nĩ ũthiĩte igũrũ mũno. Tũririkane Ngai witũ arĩ o kĩ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩ ithenya ritũ tũrũgame tũhoe Ngai nĩgetha oirie mbura ya irathimo, oirie mbura ĩgũtũma kũgĩe na kĩmera, na nĩgetha ona bũrũri witũ ũthirwo na nĩ thĩna. Na Sara ratha mũhari wa 7 ũkoiga atĩrĩrĩ, na ningĩ akĩũria atĩrĩ, nũ ũngĩ akĩrire Iburahĩmu atĩ Sara nĩ akongithia ciana? Nũ ũngĩ oigire itũũra rĩa Jerusalem nĩ gũkagĩa kĩheo kĩa goro ta kĩu tuona kĩa degree ya Bachelor of Commerce? Let us appreciate the Lord. Nũ ũngĩ oigire ũrĩa andũ metaga kĩnjikũ atĩ nĩ akagĩa na mwana graduate? Na tũrarathĩra Mwaũra maũndũ ma goro. Twaria nake aratwĩraga one day, one time nĩ agatuĩka auditor general, nĩ agatuĩka mũndũ mũnene. Twĩtĩkĩtie ũguo tondũ bũrũri wa Kenya president witũ endagia kĩ ngũkũ. Ithe mũtikuona karũgendo karĩa Ngai atwaraga mũndũ from nothing to something. Kũndũ ũcio Mwaũra, God will take you from that lower level to a higher level. Praise the name of the living God. Habakuku akiuga atĩrĩrĩ, that even if the fig tree does not blossom, atĩ ona kwaga maũndũ manene atĩa, augire niĩ ngũtũra ndĩhokete Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũgũtũma magũrũ makwa mandũgĩrie thiĩ kũndũ kũraya ta thwariga ya kĩ. So you will climb to greater heights. Rekei twĩhoke Ngai na nĩ egũtwĩkĩra maũndũ manene. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai augĩte nĩ egũkũrathima, gũtirĩ mũndũ ũngĩgiria. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai areranĩra ciĩranĩro akauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ egũgũtheremia, nĩ egũtũma maũndũ maku magacĩre. We Ngai ũcio wĩranagĩra na akahingia, nĩ egũka na nĩ egũgwĩkĩra maũndũ manene. Nĩ thikũ cigana wetereire? Ibrahimu magĩeterera mĩaka 100, Sara agĩeterera mĩaka 90. We thikũ nĩ ithiĩte, ũgatara ũgatara mĩeri, mĩaka ĩgathira, na hihi ũkorwo nĩ kĩrĩgĩrĩro no ũkona hihi ihinda rĩa Ngai rĩtarakinya. Ndĩrenda gũkũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre, no thikũ 2 tu wetereire, no wiki 2 tu wetereire, nĩ thikũ 90 wetereire. Eterera ũtekũthethũka na no ũkuona Ngai agĩgwĩkĩra maũndũ manene. You just position yourself to God and your promises will be fulfilled. Mwathani Ngai Ithe witũ arogocwo. Akiugĩte thĩinĩ wa Isaya 43 mũhari wa 19, tũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mathirĩte na tũtika dwell on the past. Tũtige kũrora macio mathirĩte, atĩ Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ na nĩ egũtuthũra ithima, na akoiga atĩ nĩ gũkũgĩa njĩra kũrĩa, nĩ gũkũgĩa maĩ kũrĩa rũng'ũrĩ-inĩ, na maũndũ nĩ mekwagĩra nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Thirikari ĩrĩa twĩnayo ĩtwĩrĩire thikũ 100 nĩ ĩkũrehe a turnaround in the economy of this country, na tũretĩkia atĩ ihinda rĩa Ngai nĩ rĩgũkinya. Tũmahoere mũno nĩgetha maũndũ ma bũrũri witũ matuĩke ma kwagĩrĩra. Ndoka gũgĩkũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, ũma na wĩtĩkio ta Ibrahimu na Sara, na ndakwĩrĩra ũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũma na wĩtĩkio thĩinĩ wa Mwathani na no ũkongithia mwana, na no ũkongithia kĩrathimo kĩrĩa ũtũire wetagĩrĩra, na andũ nĩ makamaka na nĩ makarigwo ũkĩrũgama ta ũguo Mwaũra arũgama haha aruta ũira wa ũrĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na nĩ wega gũkaga kĩng'ang'a-inĩ kwĩra Ngai maũndũ marĩa ekĩte, nĩgetha andũ makona ũira wa maũndũ marĩa Ngai ekaga atĩa, wa maũndũ marĩa Ngai ekaga. Na kũndũ ũcio oiga nĩ egũkũrathima, gũtirĩ mũndũ ũngĩgiria. Eranĩra nĩ ahingagia, ahingũra mũrango wa opportunities nĩgetha maũndũ maku magĩrĩre. Nĩ Ngai mwĩhokeku. He is a miracle worker, he is a promise keeper, na nĩwe ũtuĩkaga ũtheri ona rĩrĩa kwĩ nduma. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkũacua, ona wakorwo ũgĩkora ũkĩgera maũndũ maritũ mahana atĩa, Ngai witũ nĩ eranĩire ũtorania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Wĩhoke Ngai no mwĩrĩgĩrĩre, nĩ tondũ nĩ Ngai mũigua tha. Rekei tũrũgame. Tũinaga tũkoiga atĩrĩrĩ, maũndũ manene marĩa tũigĩirwo igũrũ, maitho maya maitũ matirĩ mamona, matũ maya matũ matirĩ mamaigua, na ningĩ twatoria nĩ tũkona Mwathani. Ĩ ningĩ naga ndamenya Atĩ ndĩ mũgendi niĩ ndirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngatũra ngĩinie thũmbĩ yakwa. Ĩni ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ. Thengiũ Ngai tondũ ciĩranĩro ciaku nĩ ciama kũrĩ arĩa Mwathani makwĩhokete. Tũgũtĩa mũno Mwathani nĩ tondũ wa kiugo kĩu gĩaku kĩrogĩa na kĩmeru thĩinĩ wa ngoro citũ, ũtũteithie tu gweterera o tũkirĩrĩirie, na watũririkania watwĩra nĩ ũgwĩkĩra rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa ngoro citũ na thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩ tũgũtũra tũkũgathaga na tũgũkumagia matukũ matarĩ mũthia. Ũrokĩririkana ndungata ici ciaku Mwathani, mahoya marũgamĩtie mbere na gĩtĩ gĩaku gĩa tha, ũroririkana rĩmwe kwa rĩmwe, ũromarathima Mwathani, ũromatheremia toguo wekire Ibrahimu na Sara, ũromahingĩria Mwathani nĩ tondũ we wĩranagĩra na ũkahingia, marotũra makwĩhokete nĩ tondũ we ũtugi waku Ngai nĩ wa tene na tene. Thengiũ Ngai Ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũgwatha araika aku igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aya, matũre Mwathani marĩ aku na memenyereirwo nĩwe matukũ matarĩ mũthia. Na torĩa ugĩte thĩinĩ wa Thaburi ya 91 verse 16 atĩ Mwathani ũgũtũhe matukũ maingĩ tũtũre Mwathani na ũtuonagie ũhonokio waku. Ũroririkana ndungata ici Mwathani, o ũmwe o ũmwe mũndũ na bamĩrĩ yake, ũtwĩke maũndũ ma wega no tũthekie toguo wathekirie Sara na Ibrahimu, na andũ makaruta ũira atĩ ti itherũ Ngai nĩ ũtũririkanĩte. Tuoe moko-inĩ maku Mwathani, ũtũrathime, ũrotũtoranĩria maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩgera maritũ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, turĩrie mbura ya kĩrathimo. Maũndũ maitũ maroagĩrĩra torĩa ugĩte thĩinĩ wa Isaya 3 mũhari wa 10 atĩ ĩra acio athingu atĩ Ngai Ithe witũ maũndũ mao nĩ makagacĩra. Ona ithuĩ twandĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ciĩranĩro ciaku Mwathani tondũ nĩ ĩ na amina, maũndũ maitũ no makagacĩra. Ũũ nĩguo twakũhoya twĩnyihĩtie, nĩ twagũthaitha ũtũigue o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Ngenaga ndamenya nginye kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Thank you mũno nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Twaririkania atĩ Ngai eranagĩra na akahingia. Don't doubt him tondũ we nĩ ekaga maũndũ manene. Ndandĩkĩrwo kanoti nderwo atĩ ithe wa mũirĩtu ũcio twanĩrĩra kĩhiko gĩake egũthomete na ithuĩ ũmũthĩ ekuo. Aha, ndagĩka ĩmwe ingĩkũhe ndagĩka ĩmwe no uge ciugo 100. Haya, ũka haha. Ũũ ndahana kwaria ciugo nyingĩ, ahana kwaria ciugo nyinyi. Kanitha mũrĩega, Mwathani agocwo. Hakwa nĩ gĩkeno ndĩ nakĩo, nĩ thengiũ nĩ kũhe kahinda gaka, na ũmũthĩ ndaiga ngũthoma na inyuĩ, no nĩ ndĩroka hĩndĩ ĩrĩa twakaribishaga mũhunjia, koguo ti rĩa mbere gũka gũkũ, ndirĩ mũgeni mũno. Niĩ no ngatho ngũcokia nĩ gũtũhe kahinda gaka na gũtwĩtĩkĩria tũgekĩra ũhiki wa mũirĩtu wakwa gũkũ. Ndirĩ na maũndũ maingĩ no ngatho ndacokia. Asante sana. Sorry, sorry, poleni. Haha marĩtwa njĩtagwo Joyfrey Njũgũna wa Kago. Na gwitũ nĩ Kangemi no njikara thamĩire Kahuho na thomagĩra Kahuho. Asante. Okay, thank you very, very much. Mũkĩrĩ karibu gũkũ gwitũ mũthenya ũcio Ngai atũkinyanĩria. He rwĩmbo tũkũinaga na tũtinarĩkia na nĩ ndĩrwendete mũno. Tũrũgame tũine ruo nĩgetha tũrehe mũhothi witũ wa kwĩyendera tũkĩharagĩria nĩ ũndũ wa gĩathĩ. Na mũtigakĩambĩrĩrie kĩbungo gĩa gatatũ, mwambĩrĩrie kĩa mbere. Kwahoteka atia? Ngoro citũ nĩ icanjamũkaga Mwathani nĩ mawĩko maku marĩa ũtwĩkaga gũtũhe muoyo na gũtũkinyĩria mathaa maya. Na nĩkĩo tũtangĩriganĩrwo gũcokeria ngatho nĩ indo iria ũtũhete. Ici twatambũrũkia moko no ciaku Mwathani, ona iria ingĩ ciĩ thĩ ĩno nĩ ciaku Ngai. Rathima moko mothe matambũrũka na ũrathime ici ikĩruta wĩra waku ũthiĩ na mbere. Kiugo gĩaku kĩmenyeke na mawĩko maku monekage. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tuikare thĩ tuthiĩ na mbere na service ya gĩathĩ. Inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na mana ti itherũ na mwĩna kĩendero na andũ arĩa angĩ na ningĩ mwenda gũkiranĩra na mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ na mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai, mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno, kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakaramendi ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe, mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri. Tũthiĩ na mbere. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩ tũkumbũra na marĩa tũkwĩtagiria we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka mawĩra. Nĩ twĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũru. Nĩ tũkũherana ma na nĩ tũkũigua ũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ. Twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha, mũrigo wamo ndũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno, tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ũrĩ Ithe witũ wa igũrũ, nawe ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa marĩheraga mehia mao na mana arĩa merekera kũrĩ mamwĩhokete na ma nĩ megũkirĩrwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, nĩ tũgathei Ngai Mwathani witũ. Ti itherũ Mwathani Ithe witũ ũrĩa mũtheru mwene hinya wothe, ningĩ we Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgoocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru, mũtheru, mũtheru. Igũrũ na thĩ nĩ kũiyũrĩte ũnene waku, ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Tũtingĩeta kuhĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani ũiyũirwo nĩ tha, tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Ona ithuĩ tũtiagua kwetwo mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe Mwathani witũ, we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani ũiyũirwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno. Ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ wa igũrũ, nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akwĩre mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri. Nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata mao nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre ithuĩ tũiyũkie indo ici iria wombire nacio nĩ mũgate na ndibei. O ta Ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩrio-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanaga kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime, ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera, kai mũrĩ ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia mao. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikarie muoyo waku na ngoro yaku nao nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩe gaka nĩ gagũkũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku, ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmũgathaga. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku tanyua ĩno nĩ ya gũkũririkania atĩ thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku ũgĩe na ngatho. Tũthiĩ na mbere tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũgocwo nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Tũrũgame na igũrũ ithuothe. Page 84, tũnyitanĩre kũgocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ, nakuo thĩ kũgĩe na thayũ, andũ nao maiguane. Nĩ tũgũkũgoca, ningĩ nĩ tũgũkũgatha, nĩ tũgũgũturĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra athanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene, Mũthamaki wa igũrũ, Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesu Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, we Mwathani Ngai, gatũrũme ka Ngai, mũrũ wa Ithe witũ, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre ihoya ritũ. We ũikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru, wĩ igũrũ mũno mũno ũnene-inĩ wa Ngai Ithe witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ĩĩ, kũu nĩkuo ũteithio witũ umaga. Mwathani arotũrathima na twĩke wega. Nĩ twakinyia service itũ mũthia, na nĩ wega nĩ ũndũ wa Mwathani. Kwaya, we wish you the best. Mkienda Karura, nĩ tũĩ Mwathani nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmũtuga. Rĩu tũine rwĩmbo rwa mũthia rwa kuma hymn number 130, number 431, number 331.